Twashokereria koria gwetagwo Kameme FM official fan page on Facebook jetagwa Baby Top. Na nigetwa Tea Master Chef Gadhemba. Right. Mr. Omega. Mr. Omega tafadhali. Good morning. Good morning. How are you, sir? I'm very fine. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte mabati nĩ ma Omega. Wewe mwendia we oroiga atia? Niĩ rĩmbo yakwa nĩyo igana kwa igana. Very good. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ kwanja kũgũcenetio ũguo nĩ kwega mũno. Tondũ rĩu nĩ dispatchite hena order tũrakĩheagirwo nĩ andũ arĩa marenda kũrefurbish marufe. Nĩ tũkĩtũmĩte mabundi mathi marore. Na rĩu kũhana andũ nĩ mahotaga gũkĩrora na gũtatua thĩna wega. Rĩu gũtheretio ũguo. Very good. Nĩ atĩ ũngĩ ũrenda kwĩra mũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ Mr. Omega? Niĩ ona ti kũmwĩra nĩ kũmũririkania. Mũririkanie. Atĩ wathiĩ watua gwĩkĩra roofing yaku rĩ ndũkabahatishe. Tondũ wahota gwĩkĩra roofing ũrĩcio raithi. Yes. Na ũcoke ningĩ ũcoke tugaga mũthũngũ ugaga cheap is expensive. Cheap is expensive. Ũke tondũ guarantee twĩho warranty ya mĩaka 10. Na nĩ hinya wone mabati maraheanĩrwo warranty. Nĩ kuga ona ithuĩ twĩna certainty atĩ product itũ nĩ njega. Yes. Na nĩ na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ ũranjĩrire andũ ta arĩa mena macukuru corporates. Twĩna special corporate package. Mũndũ ũraka ECD okĩtwaranĩrie kanitha na ithuĩ tũkĩrĩo andũ religious. Mũno nĩ njũĩ mũthomaga kũrĩa nĩ mũcatha. Na andũ arĩa marathondeka private developers. Moke twaranĩrie partner. Nĩguo project ciao itikarũgame na igĩthiĩ na kũringana na mũtaratara. Tũhe namba cia thimũ Mr. Omega. Kwanja nĩ andũ arĩa mendagia nyũmba na installment. Nĩ ũru mũno ũtarĩ ona mũndũ akarĩha installment ithathatũ acio nyũmba ĩgacoka kuma rangi. Makosha. Mabati magacong'iha. Thengio. Rĩu ona arĩ kũrĩha na ngoro njũru mũno. Rĩu solution iyo twĩ nayo. Very good. Tũhe namba cia thimũ. Namba nĩ 0715 33 44 0715 334444 kana mũndũ kwenda kwĩrehe erehe bypass. Area bypass nyũmba twĩtaga 3 units plaza. Very good. Ũngĩhĩtũka kamakisi ũthiĩte torathi rwa-inĩ ũkũmĩona on the left. Asante. We are on the road, very visible. Thank you. And you are very welcome. Thank you so much, Mr. Omega. Asante sana, madam. Asante sana. God bless you. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. NIBS Technical College. Wimwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uli successful in life. Goko NIBS Technical College, nitolirikanagia arutwo aitu ati, challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. March intake niravie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout. Onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimo 031-030-100 kana 0721-107-701.
NIPS Technical College, developing character, skills, and competence. Right, our Lord Bishop is in the area. Na aregoko turada koiguaka na wewe na besha isio na ihenya. Koregwa star 770 hash. Star 770 hash. Yes, tuko together na muhotani. We hinyete star 770 hash. Twethe muhotani nigetha tuko twekunegereria besha ciaku ithariri. Nogetha muhatani ni turenda gukwira kuria gwa Petans marakwira usibahatishe. Oh, right. No besha ciake kiri nacio. Besha ciake ari nacio. Kuria kwa Petans turakwira ate usibahatishe road campaign kana road safety campaign. Waigira kuria ni gukorwo kiamukira discounts kuma gwa Petans Driving School and Computer College. Yes, na waigira guku kindu kia mbere maguthomithia ona waya kothi ya driving ukuheo hariria kuhanda na mugunda waku uyuireria ndukamakio ni ria ringi ni amu kambuni yake Nagro ni kureheire Kausha iria ni dawa ya gikiro kia iguru ya kumia ria. Kausha yomagia ria muthemba wa nyeki na thawani mugunda-ini waku. Kausha ironekana na ithimi cia mililita 200 o nginyagia lita 20 ya Agrovet-ini we gukuhiriirie. Huthira Kausha wone ugaruruku urimi-ini waku. Uhoro makiria raniria na ithuĩ kugerera namba ici 0708 736 155 kana 0713 698 076. Kausha, dawa ya kumia ria riothe kuma Kenagro Suppliers Limited. Wa muthoni yo hundi guku igiro amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Right. Tulete familia pamoja. Tuhebiro ya Petans usibahatishe road safety campaign. Yes, manakwira wana wayandikithia kothi ya driving umuthi urogererwa basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills icuranegerwo hatari marihi. Kuyandikithia kana ungenda kwamukira usibahatishe road safety campaign hurana beno 0721 328383 0721 328383 waranerie na Petans Driving School and Computer College. Majoshi etago karaoke kiaro tara Joseph ametaboini ya kameme kayo kamoige mahidaine maya dagikaine ici netogo koroto kinyitoge ni our own dagitari, our therapist Dr. Bishop JJ tumwitaga Kain Bagawan, the God Zebu yote na leo amepiga kitu inaitwa Blazer. Tulia hau tuenda na Blazer mudo geo body anyorokete mudo geo body wera togoti toto toi more dimenya aga toeta wo woneke no niko abire gukigutha na aria matwika affected ni mitambo abai muikare ha online in 5 minutes mitambo yo nigukorwo gicoka kana ukingire kuria online on Kameme FM. No turio hau twambe tugeithio ni our own our bishop our Lord Bishop Muthe ari haha. Yes. Kamau Junior ni Kamau Junior. Kamau Junior. Kamau niwe vava wanyu. Eni. Kwa ni Junior. Kamau Junior is here. Yes. Nigetha agitugeithia moja kwa moja tushoke tuthie to our own Kaibaga and our own Kaibaga 1, Nyandarua 1, Zebu 1,
Hippo 1, kila kitu 1, Jetelo, and the upcoming Team Master 1. Naona kama iko chai. Nimepatiwa a lot of warning. Karibuni sana. Muthikafu, good morning. Morning. Kumaitigana Ngai ni akumenyereire. Ni amenyereire. Ona gwito Ngai guku gwito Ngai ni atumenyereire muno. Neguo. Nitoka na gukuona. Ona ni ndaka ne kumuona. Na andu aderu ni magwetwo no ciaku ni ironeka ni well done. Ciakwa mutikae kujikia mwena ucio. Ciakwa itihana cia DJ Jeff. Na mudogo itoka Famethu. Ina gikone cio gwati. Na metho gaitu. Metho gaitu. Acio no nginya marugamirio misaada emwe. Neguo. Nitukenete. Amen. Ngai gutukinyaniria. Kwanyu ni kuraura? Gwitu ni kuraura. Kwaroka mbura Yathuthira ndui. Yes. Kuhe matire mawira. Karara aria mathuthirwo. Ena mahuriro ngengere mokire. Ni njikarire ndona ndirona message ya jetting. Boarding. No ndona clear. Amenya jaba ni hokira. Yoke horeire. Very good. Ete kuga ndiroka. Noguo. Twakimurehe. Amen. Munene witu ntumwendete. Thank you. Ndura mwega ni atiriri. Ugutungata nayo gatungatwo. Wow, amen. Atiko na principle ngi. Na no gatungatwo. Oma. Kirio handa no kyo kagetha. Watu karayo kwe mundu no gatwikira oroyo. Oh yes. Atiko na shortcut. Ndugi handa ati nduma hakuhe na kigwa weciria ati nduma yo nigakona sukari. Ati twike kigwa. Acha. No nginyo hande thuna. Ya kigwa. Niguo. Getha ukagetha kigwa. Wow. No rio kenete. Niguo. Natwayuka go self single out. Yes, it's self love. Self love. Na tukinyete riu. Riu ha restrictions ni oto guthie. No nducio nituthiete wega. Ona ni ndirio student. Yes. Skuru-ini ya muthuri uyu muhe ugi ni Ngai. Na tukamenya ati watho uhingite o haria twiritwo twende Ngai. Yes. Na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe na hinya witu wothe. Mau ni maundu matatu. Yes. Ucoke twende uria ungi. O tore ithu twiyendete. Uguo maundu mothe maracoka hari ithui. Ambe wiyende. Yes. Kura andu methuire. Na ndungikihota kwenda Ngai kana kwenda mundu uteyendete we. Niguo. Na ungienda gutura maica moru ni makwenda gwipuruvaga. Ati urenda gukenia aria angi. Ugigeria guprove a point. Ni ukuhuma muno. Wikara maica matari maku. Ni uku overspend. Getha ukenie mundu. Ndwambe wikenie we. Wambe ucoke thutha makinya meri wikenie. True. Na wiyende. Wambiriria hau ri ni ukuhota kwenda Ngai. Yes. Na kwenda andu aria angi no hingira thani riu inene. Very good. Ria kuhingia wendo. Na Ngai aracaria ngoro teyo. Tociko ni urikaga njega. Urikaga nduru ni to ni wiyendete. Ni urimekaga maundu mega. Tona ni wikaga maundu mega. Niguo. Twayoka tuongererwo na tuonio pati wengi. Yes. Tuhote gukienda. Niguo. Tuture wega. Very good. Aini. Powerful. Asante. I love that. Thank you so much. Thank you. Kaibaga one is here. Na ndirona ni mweterere muno na akageithio ni mundu ndona ingira guku mitambo-ini itu ya online witagwo wa Kairu. Wa Kairu Muthikafu ni umui. Dada Sara ni umui. Dada Sara ndi umui. Maikoragwo nau. Akoragwo wiki. Ndira ndimwonete. Ona hada ndamwonire ndorekaga ri. Ndori undu mwega. Aria mwirega. Haria ndimwirega. Mutumia maturanagia witagwo wa Kairu. Mutumia ucio ngimane wa Kairu. Mwandiki ni mwandiki muno. Na niwe wira gukorwo na uthoni. Wira gukorwo na uthoni. Nari githuka. Wakiinoka. Maraceirie karoini. Ndakiona akocio Dada Sara ri. Dada Sara. Wa Kairu. Atonire mari na uthoni. No hau tiho. Hau niho ria ndanyitira wa Kairu. Hada Dada Sara ngugite ndimwonete ta maita meri uguo. Na handia mwonete agika wega. Tondu netonyete handu gathaka-ini agakora mutungatiri wao. No urende makinyitagwo ni mathina ma unduire. Uyo nake anga no mwari namo. Haria githie kuigitia ri nake mutungatiri wao no hau. Riu handu hakire kiumaga akiugaga kiriona. Kairu nake urora ati
Ego ndarathiete. Riu nda imagine mundu mutunganite andu mukuhithaga. Nake mundu mira kiuga he mutungateri. Mutungateri. Ayo no horo kweli. Makoragwo na wa Kairo. Nego matuiria muno. Na mutumia wikitagwo Njoki na acio angi. Mundu gwitwo Dada Sarah thamaga kanitha witũ akamuteini. Oh, nice. Kwa Reverend Mwangi Saka. Oh, yes. Ugo ne andu ingi maona raithi. Ingi mabatara. Obatare. Njigwe maundu mau maugaga. Makoragwo makiruta wira mwega muno. Yeah. Na ndarakĩona megũkũ mĩtambo-inĩ. Karibu sana our own. Kũratwĩka atĩ nĩ wanyiha. Nĩ gabuti no kũrĩ andũ aingĩ mũno mĩthemba. Nĩ ngoretwo ndĩ mũnyinyi. Na tiga na andũ rĩu ta Bishop Mutheko ũkĩgeria kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega rĩ. Mena Sir James rĩ. Na ngirithi wake rĩ. Niĩ ndĩ mwanake mũnini mũno. Ona ndeto icio ciokire kwanĩrwo haha wa Ngarĩ nĩ maheni. She was coached by enemies. No ririkana ona matiarehanire na nyina. Awetwo wiki. Ukage kujago agikuchwo akira kiogende wa miaka yo kogo miaka no amerega I distance myself with the statement that was made by that girl but to have a good pilot amokinyia rĩu ngeithikire mumu na nĩ nguona ndacenjĩrĩrie tutihota kwamba gũtema haha tondu mundu ũrĩa ũkaga ndiona akirie gũka rĩngĩ actually tiguo koguo nĩ tũrũgĩitha hamwe na mũthikĩrĩria akĩririkanaga toro kaha kwambĩrĩria self love and how and how effects nĩ irĩkũ cia self love no nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mũndũ mwega mũno nĩ wathera Omwedia njoga kawe hora rĩ andari woka ndaigua tongoria nĩ meretwo kaĩ wĩtirwo ũtwarĩria andũ a Nyandarua nĩ metirwo ke marĩ mahune ndona ha kũrĩa nĩ arĩ ndũngĩ metirwo mageka nĩ kũrĩa oka ndani na yenya ojoke tũhoyage kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ile miradi yote ambayo Uhuru Kenyatta aliacha na haikuwa imekamilika, serikali ya William Samoei Ruto ndiye ya kwanza itafanyia kazi imalize. Ni heri tununue hii ya duka hii ya bei kali tupande juu hii wakati unaenda sasa twina ihoru nyondo wa gukorwo ati mwanake witũ arakuire na njĩra tagĩrĩire nyondo wa kũretera haki yao na tukauga borithi iria ciekire ũru nĩ kũmahũra na tia gazi tondũ nĩ haki yao ya demokrasia yao ya kuandamana. Mwanginya akoretwo ahĩte magũrũ ũru mũno nginyanagia ahĩte nginya gathira nyama cia magũrũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba ukireherwo nĩ Zidunia furaha tele kwa jamii. Mĩhang'o ya gũthũrima mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC kũingĩra thikũ ya kerĩ na mwĩhoko wa atongoria mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩgiĩ icera rĩa President mohoro nĩ mathaa thita ciemeraho njĩtagwo Dan Wainaina arĩ thikũ ya kerĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Erastus Thokong Edung niwe uthurimitwo ni ndudu ya uthurimi ucio gitongorio ni ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Edung ni augĩte atĩ angĩthukĩrwo mweke ũcio ni egũtigĩrĩra atĩ ni akinyanĩria ũhoti wa Kenya arĩa marĩ nja ya bũrũri gũikagia kura na makĩria gĩthurano-inĩ kĩrĩa twerekeire kĩa mwaka wa 2027. For example, the use of technology. These are tech-savvy people. These are people who are in spaces such as X, TikTok, Facebook, Instagram. So we can work with them and the big technology companies to see how do we reach out to these groups? What language do we use? I'm even suggesting maybe we can use the AI and algorithms to see how do we specifically target them and what kind of messages. So in terms of voter mobilization for them to register, but also to use technology platforms to be able to sensitize them so that by 2027 they are ready to exercise their
their constitutional rights. Atongoria kuria Nyandarua ni matariirie mwihoko wao na icera riria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto atanyitwo kwambiriria gitaro-ini kia Mount Kenya kiumia giukite, makiuga ati mari na matanya manene tabarira-ini ngurani cia ukuria iria ikwamite riu ni igutirirwo. Mwandiki witũ wa mohoro mwena ucio Jim wa Muthoni ni araithirania gatagati ga barabara iria ikwamite na irathie na mbere gwakwo kaunti-ini ino ya Nyandarua ni barabara ya Gabuteni Gitambuci guthie Ndunyu Njeru, barabara ya Kariemu guthie Ndaragwa na barabara iria yumite mwena wa Pasenga igathie Boimani Olojororok undu mwena ya Tumaini guthie Kabazi. Barabara iria ci Nyandarua iria ciambiriirie haria mbere ni ngwenda kumuhakikishira imwe ari no ya kuma Tumaini kiundi kuria Kabazi, na kwoguo ni turitie thirikari para icio no muhaka ciri na mbere ni tuku make sure ma contractor ni megucoka. Mubunge wa gukoro Karau David Njuguna Kiaraho uria ukoragwo kamiti-ini ya barabara bunge-ini ya bururi ugite ari na mwihoko munene barabara ici ni gukorwo ikirika, akiuga ari ni ihinda ria kurutira muingi wira no ti ihinda ria uteti. No nyende kumuuria kiongozi yoyote akisimama mbele yenu hawa especially mwathurite mukamba mukamoria kumanya twaguthurire gwikite atia na mundu mutongoria arugama maneno ya maendeleo iyo niyo igeukorwo agenda number 1, sio maneno ya siasa. Mutiriaga siasa andu aitu na mukatee na muthikiriria ndiramweta mutongoria wanyu twarega gwika uguo tugutura hau thina-ini no mungihuraga thuri muge leithwe turahana mundu na maendeleo na maundu maria angiturehera maundu positive, sio maneno ya perepere parapara. Guku ni kaunti ya Nyandarua, nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Thaa thita ihitukitie ndagika 5 mohoro mangi hukuma mukira ciahanda wega thaa 7 njitagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Zidunia. Rĩu nĩ makũreheire mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe. Nĩ mwĩnjoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩrĩera-inĩ. Tune in ũkenera tabarĩra mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Right, thank you so much. Ndirenda gukwira ciĩgiĩ mũtu wa Spencer no mbere yo gucokeria ngatho nĩ gukorwo wĩ kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho nĩ gũtũtua ceceni namba 1. Asante sana. Rĩu ũgĩthikĩrĩria mũthikabu ũgĩthikĩrĩria wa Lord Bishop ndirenda ũhagere ngima ya mũtu wa Spencer Premium Maize. Nĩ mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Spencer nĩ mũtu wa andũ arĩa metĩkĩtie we wĩ mũndũ wa bata, we ona we wĩ premium na no nginya nawe wĩyende, nĩkĩo tũraria ũhoro wa self love na tũrĩa hau mũtu ũcio ũgakorwo wĩna mũcamo mwega na to ũguo ũgakuongerera vitamins minerals gũtigĩrĩra atĩ ona ũrĩ warĩa woma pa ndona kĩrĩa atĩ ũgũkĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wega gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũtu ũcio ũroneka nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, na no wega gũcoka ngwĩre atĩ nĩngũkorwo ngĩkũhe barathira ng'ima ya mũtu wa Spencer. We ũkũnjĩra ũrenda ngũhe mũtu ũcio wanjĩtie na kiugo Spencer kũrĩ 20014 njoke nguongerere shopping voucher ya kuma kwa Naivas Supermarket. Ũrĩa andũ aingĩ na othe megũkwĩra atĩ kothi ĩrĩa ĩrarĩa gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora tienge nĩ CNA, yani Certified Nurse Assistant aka caregiver. Wĩra wa kothi ĩno nĩ gũteithĩrĩria marĩgĩtarĩ kũrũmbũiya arũaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ nĩyo home based care, elderly homes, social work, just to mention but a few. Petans Technical College rĩu nĩ tũrabundithia CNA course na curriculum ya UK na noyo ĩhũthĩkaga USA na gũkũ bũrũri-inĩ. Intake nĩ ongoing. Kiambu campus to Petans Plaza, Limuru twe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Ruiru o hau main stage na Kayore kung'ethera Naivas. Thimũ nĩ 0707 490 390. Safaricom nĩ mahũthahũthĩtie marĩhi ma thimũ cia ripa mdogo mdogo, na rĩu no ũrĩhe na mũthenya ũmwe no hingũrĩrwo thimũ mũthenya o ũcio. Oho, thimũ ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 rĩu nĩ igwĩte bei biũ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩkĩ kĩratararĩka wega ũguo? Nĩ bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega maita mana makĩria. Mũtararĩko mwega wa Star Soft
uratararika muthenya mugima nginya andu magakuria niki kiu kiratararika wega uguo. Reke nguo ciaku igĩe na mũtararĩko mwega wa Starsoft maita mana gũkĩra hau kabere na ciringi 20 tu. Starsoft nĩ yororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Starsoft na wĩyonere ngũrani. Nĩ thaa thita na ndagĩka 8 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign huko Petans Driving School. Muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills cia customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githũngũri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimũ nĩ 0705050504. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ na ndĩrenda gũkũhe ciĩgiĩ Starsoft. Ti master ona arĩa maĩtaga mabashara hata wale mastudio wako kampuni hata mamjamaa rĩrĩa mahũra nguo. Si wanaongeza Starsoft. Kamura ukahaka Starsoft. Reke ngwĩre to kaũndũ ga kũhũra nguo gaka no niĩ ndathambia kana ita wanu ndĩkahakaga ite Starsoft. Takanunga wega ma. Ũguo yani Starsoft ĩtũmaga kĩndũ gĩkanunga wega. Nguo icio ciaku cigakorwo ciĩ soft. Maĩ macio warindũra namo nguo wanĩka ũthambie namo nyũmba yaku, hũra ite ciaku, hura irato ciaku, hũthĩra Starsoft rĩrĩa ũrahũra nguo ciaku na ciringi 20 wa kugura o hau duka-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Vile tulisikia about tujiamini na SportPesa, tulifocus sana na ito na ndio tu imagine kuwa victors. Nili-apply tu kwa simu videos, nikafanya tu recording na simu yangu, then I was the lucky winner. In sports or talented people, they just need a spark. That little spark that is required is what SportPesa seeks to provide. Cheki mtu wangu, tujiamini is all about kusupport wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usubmit video yako, kushow kile unadu, vini unadu. Tujiamini. Let's believe in ourselves. Right, goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ mĩctambo ĩgĩcokereria ndĩrenda gũkwĩra ũhagere ngima ya mũtu wa Spencer na nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga noho ũririkane twĩna mbeca. Yes, twina besha farifari kiro afatara weka no kuija *770 hash *770 hash ni ukuona box inya box ito ciina besha chagura box area ukwenda na oho thini wa *770 hash tukuriga draw negetha tukorwo tukineana ciringi 50 kuri andu 5 ithaa riri ni *770 Watigitigera na ndagĩka 11 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukaweyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Right, metaboini ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ twacokererie na tũracokererie na mũthikavu witũ na no wega gũkwĩra wenda kũgita nyũmba yaku wega gita na mavati ma Omega Mabati. Yes, mavati ma Omega Mabati nĩ mabati mahĩtũkĩtio nĩ KEBS, nĩ mabati mega, nĩ mekagwo customization, yani ũkarengerwo ibati kũringana ũrĩa ũkwenda. Nĩ makoragwo na ridges, valleys, gutters, badge boxes, crippled sheets na marangi matiganĩte na accessories ona mĩcumarĩ ĩratwarana na mabati marĩa wagũra. Ũngĩenda
ku order mabati maku kura kwa Omega Mabati hora 0715 33 44 44 0715 33 44 44 na nemekaga delivery Kenya yothe o haria uri wona wahura na mbeo ukareherwo ginya haria uri. Right. Amaco Insurance. Aya nao menda gutigirira ati we ngari yo yaku yokuine insured ugatigirira we insured na na samani na Amaco Insurance ni tondu Amaco Insurance ne gitagira aria me thiini ngari yo yaku ona mundu ria wija na to ngari peke yake ni makoragwo na insurance ya biashara mahiu maku mucie mathukuru ngari personal mwako hamwe na aria mararuta wira ona rucio rwaku. Namba ya thimu ya Amaco Insurance ni 0725 951 951. Hari andu ingi muno marajuria shige usibahatishe road safety campaign kore gwa Petans Driving and Computer College mena mathakuru kodo na kodo na okothi icio gakoro ugithomithio ni arimo qualified wakoro ni ta digital kana ni driving ni digital driving na magakoro mahitukitio ni NTSA mena kodo ginyoge koma mena hostels na wenda kumenya thukuru ere gukuhiriirie ya Petans hura na beno ya thimo 0707 namba ya Petans 0721 32 83 83. Say that again. 0721 32 83 83. Petans Driving School the college ya driving area emuhari wa bere kugashirithia rucio rwa aigi. Riu Petans Driving School tukureheire usibahatishe road safety campaign ni kuga driving na ICT skills iria uramukira Petans Driving School shina uguni hari we kuona wira kumenya maigi megi usibahatishe road safety campaign kuma Petans Driving School ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Well done. Turashokereria kuri our Lord Bishop mitambo muthenya omothe tukwiritwo ni technicians aito gukorwo muthenya wa mwisho gukorwo twina sun outage na turehoka uhoro ucio ni gukorwo riu uthirite no mitambo ni cokereirie kundu guothe athikiriria itu aria megoko Kenya na kuria na Kenya the othe handu ya ruma tugagucokeria ngatho muraya witu ni ndirona kinjira wina karamu na karatathi nigetha tutwarane na askof baba askof wetu yuko hapa na gutiri undu tanganja tukwendaga kuigua muthikabu itu tondu ni akugite ana ngeithi ciebemba-ine. Yes wambere muraya witu gukuhenia atana karamu karatathi mundu kwera gwikara ngikumenyithagia maumerera ndari karamu enako ona ginya karatathi ndari kiria areka ri yes handu ari uguo ha shuma kanona ndari gwa shuma presentation ndari mwena wa shuma tatiga weta hendeka ta 10 ngukwira ni gukorwo kihendete icio no ndarandika hari ari riu ri ni ngihoro uria ningi ni wecokia ni uretio irio cia ngui ni okira na ndatinda goko okira goco-ini ino na agikira signature yake Dr. Kamau Aranet ni agwitira anga kabothi ucio tumenyira tugeka nacio tondu ni twitiirwo muno negwa irio icio riu Dr. Kamau Aranet mundu uria ningi wagwetetwo kaundu ati ni warangetina net hau na gikiuga mabataro maria na muno gugikuoya riu ni tukorwo tukirugumite nawe yes tondu ningi ukikererio ya Naikuru ri no mana kibindi gitu nege gicunguruma kia 90 nege agithuka yes riu kaba mundu cia getheire tu na ku agikimora na kana todongeria tabara ya therapy riu ni mundu itarehoka muno riu andu acio ngena onere makorogo ja bururi ni makugithite meterere kibindi thank you na kone ngemanandika hati wetigana ngeithi ando ni alito tutu bishop tutiko to wetero otugeithie wetigana ngeithi na marera nakio ngehana ndi andikite ritwa kanjara te geithia Maria na ngere te kugeithia kai maruma andu othe ati ugukite ngeithi ngeithi ni cia Maitũ Maria ngeithi ni cia Maitũ Maria betara yoro Alex Jamii Pishori asante hau na ngeigi right nigetha tutigatindiko muno cio muno ri thiku ciri na coku njega
No no mono. Neitite. No no mono. Neitite. Kwa mbele mbele sieri. Neitite. Ndikiota kuhura na rari wega. Akorageithia maitũ Maria. Yete ngeithio twarire maitũ Maria. Okete kugugeithania. Atarĩ bũrũri. Ũngĩtua nĩ mũndũ ũcio mũgatoriko. No bũrũri no ũthũkĩte. Bũrũri ũthũkĩte andũ mena beef. Andũ mena ngoma. Beef yoru. Na maranyita mwaki bure. Atarĩ nginya gĩtũmi. Tondũ ũru ũcio anyitĩte mwaki biũ. Hey, I'm telling you. Ũndũ marĩa megũkũ thĩ. Ĩtagwo kameme. Kitego kameme. Kayo ka mũingĩ. Na kameme all the time. Yes. Na negociria nĩ mũtambo wendetwo nĩ andũ mũno. Nĩ Ngai. And that's God. Nĩ Ngai. Tũngĩcoka harĩa twarĩ-rĩ, Yes. Tũkũhutia maũndũ matatũ ma hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũke tũtonyete he maũndũ maya mangĩ. Yes. Na nĩ ngwĩciria mũthikĩria witũ nĩ anyitĩte wega kwĩharĩria. Yes. Nĩ tondũ he kaũndũ tũtabundithirie twarũgĩrĩire hanini twaugire getagwo birth order possession. Birth order possession. No ngĩjĩtĩkĩria Tuesday tũthomithie indo icio cierĩ na tũthomithie blood group. Na blood group. Wow. Birth order possession na blood group. Na blood group. Icio nĩ indo igĩrĩ cingĩtũria any couple na thĩna. All right. Cingĩaga kũ-addresswo wega nĩ indo igĩrĩ cingĩtũria any relationship na thĩna. Mind you, ona no wage kũgĩa mwana na mũthuri waku nĩ ũndũ wa blood groups icio tu. Na nĩkĩonaga ndagĩtarĩ wothe mũũgĩ ũratuĩka pregnantiasis. No nginya ndĩkahara blood group. Na ikorwo mũthuri nĩ available tondũ mostly andũ maraheana ciana nĩ enemies at large. Matironeka, the enemies at large. Ona ndũngĩmona kwanja handũ ha mũgithi matithiaga nĩ ũndũ wa kamera, ona Naivasha matingĩthiĩ kwĩrorera rari. Matingĩthiĩ. No ĩroreire Kĩmende tondũ aretigĩra kamera ndĩmuonanie yonanie location. So no korwo athuri no metĩkĩre ũguo-rĩ, ciana nyingĩ na igĩciarwo ndagĩtarĩ nĩ arĩkoragwo nĩ condition irĩkũ ingĩgĩa na mwana before that. Koguo ĩyo nĩ topic twarũgĩrĩire harĩa rĩrĩa twaragĩa ũhoro wa symbiosis relationship, and you know we do research and we like learning and we are friends of books. So tũcoke harĩa he esteem. Esteem-rĩ ndĩrakwĩrire nĩyo ni kĩndũ personal, self-esteem. Ndakũrĩa nĩ kĩndũ personal, ti kĩndũ societal, na ti kĩndũ kĩngĩcio nĩ family. Esteem nĩ kĩndũ gĩaku mwene, and it is created by your own self. Nĩ ndakũgweteire kiugo gĩtagwo foundation. When you have a good foundation of love, a self-love, when weyenda, you automatically give yourself a value. Weyenda we have value. Value ĩno-rĩ nĩyo ĩgatũthondeka thogora waku. Nĩ wanyita? Tondũ haha nĩ twaririe ũhoro wa kũndũ no kũracio ngiri, kũngĩ kwage. Kũngĩaga na baba wanyu ĩrona kũyumĩria girigiri, marĩkanĩire mũhikania hau. Kũngĩ mamu wanyu no wa thoko. Athiaga thoko boy hau kamũgũrĩra cai na mbathũro. Ũhoro ũcio ĩgathiĩ kandĩka. Mũthenya wa magokothoni igoko na ibuku. Nyanya nĩ wanyuire cai mũkũrũ. Na karara. Kwĩ mweri wa kenda mweri ithathatũ no wanyuire thubu na nuthu mũgate. Ciatarwo gũkoneka aciari. Ciatarwo gũkoneka mũciari nĩ ũbatara kuongerera mwana-inĩ. Arĩrĩire rũracio kambĩ. Arĩrĩire rũracio thoko. Atakũmenya ĩno nĩyo tũraria ũhoro wa value. How you keep valuing yourself. Now the way you are dressing today, tondũ ndona ngĩrwo nĩ thũ yaku ĩmwe atĩ wĩ smart mũno itakinyĩte haha ĩtagwo Brandon amba kũrora nguo. Anjĩrĩte rĩu twĩkĩrage marĩithi na njĩra atĩ ũndũ ũcio ndũgũtũma ũtige gũtuĩka mũikamba. Nĩ thũ yakwa. Nĩ thũ yaku, ĩyo nĩ thũ. Ĩyo nĩ thũ. Nĩguo aria ona kabambĩ-rĩ arĩ o mwena ũcio rĩu arĩ gũkĩrĩra matonyo maku o maita merĩ na akonania ũrĩa ũrerutanĩria atĩ nĩgetha ũhote macrash mothe atĩ you are playing to be number one. No makauga it is too unfortunate. Tuwera ndĩraruta. No makauga atĩ too unfortunate for you tĩra-inĩ nĩ nene.
Nĩ gũthũkangia mbia. Akĩgũra nguo. Raini gũkinyĩrĩra. No nene. Andũ acio nĩ mathogeire mũrata ũrĩa wakwa gwĩtwo Senator. Nĩ mamũthogete. Thikũ ici ndaroya thimũ. Nĩo. Thĩna ũcio rĩ umĩte njaki. Umĩte andũ angĩ. Arĩire. Kũratuĩka rĩngĩ. Kajo karu rehe nginya studio. Nĩ ndĩramũhingũrĩra. Aramũhingũrĩra. Kwatiga mũrigo no wakinya. Etogera mũthee. Akinya mũrigo no wakinya yo kainũka. Okario Saturday. Rĩu kĩngenagia harĩ we rĩ na harĩ point ĩyo yokĩra rĩ ũngĩrora mũndũ by the way he appears nĩ ũkũmenya mũndũ yendete na mũndũ ũrehe value ndagũcokerera ũrĩa wĩtua noguo thogora waku ũhana sincerely na gũkagũrwo kana kwendio kwendagio na kũgũragwo na ũrĩa value ya kĩndũ ĩigana ũngĩthiĩ supermarket kana in a shop nĩ ũgũkora tags. Tags means gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na tag ũrĩa kiumaga gĩkĩ kĩendagio gĩkĩ kĩendagio and I will quote again verbatim nĩ ndakwĩrire cuba ĩno ya maĩ no ũthiĩ Kirinyaga Road ũnyue maĩ maya na ciringi 40 no ĩno rĩ no ingĩre Ken Prince ũmĩenderio 800 oyo tondũ kũratuĩka ĩha no ũkĩũrigia kwa mũthĩ ona he mũthikĩrĩria witũ nĩ kĩkĩ wĩha where are you ũtũũro tũtiraria ũhoro wa ũtonga tũtiraria ũhoro wa mbeca na magarũrĩra nguo na mangari na estate mũndũ aikaraga turamba kwa horo wa we tondũ tũiguanĩire wega mũno indo ici ingĩ ciothe tũgokĩra tũcitige na how will you go nĩtwathomeire hanini the bishop I think John 21 tũgĩkora harĩa mwathani arĩtie akauga atĩ kwĩ hĩndĩ ũkanyitwo guoko nĩ mũndũ ũtwarwo kũrĩa ũtekwenda gũthiĩ kwĩ hĩndĩ teyo na nĩkĩo niĩ ndĩrathaitha andũ a kanitha Sunday ndamathaithire mũno Sunday ĩyo ĩngĩ atĩ mũndũ amenyage ũguo kwĩ hĩndĩ nĩ wahona kwĩ hĩndĩ ũgekĩrwo nguo nĩ mũndũ athikĩrĩria atiega nĩ manjanirie na kagoti gaku ndige karutei acha kuoya kagoti gaka ndige karutei marauga kena maiga thikare gagacagua sitoi ngoe marauga kare ka Mr Bean akone kacagua ni sawa sitoi asa chikilebo marauga ati moko nĩ manene yani kono na kwaje ani mafala mimi nimejidunga hii mbwenya alafu anadai mkono ni mimi nimejidunga hii mbwenya ada watu ni Mr Bean bwana Niki andũ aya ti andũ aga mena thĩna mũno na ithuĩ na no ithuĩ marerekera rĩu nĩ merekere station yake harĩa nĩndĩ maramũrekirie maratũraga nake kwanza tumia matiendaga gũkaigua atĩ tondũ athuri othe maraigaga top makaigaga tirĩ top ũkwenda tũkagũrĩre ngui ũrĩa waranetire areheaga irio no gakorwo na ngui full time for security purposes rĩu maracoka marongerera team master na njĩra nene niĩ nĩ manjũkĩrĩire o mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ marauga nĩ hĩnjĩte mũno ningĩ na maranjĩta momo rĩu nĩ mekĩrĩkĩra karogoti gaku na ngeithi ciaku mauga nĩ cia maitũ maria nĩ cia maitũ na no maranjĩrĩte ũhoro waku wa kũhĩnja na ndĩratĩ he kĩndũ onekaga ũkĩonga na kĩndũ kĩrĩa ndakũgweteire tũwongaga kahora ũguo kahora rĩrĩa kamera ĩrorete na gũkũ nĩrĩo wongaga na ngĩkiuga ndĩmwĩre tondũ no ndĩkonaga rĩmwe nyonaga tirĩ cia kaguthũkĩra ngona kĩongo ũguo na twarĩnda kũhũgũka kaiga ngũciria nĩ karahĩnjia mũndũ no nyendĩ ta tũu rĩu andũ aya nĩ mandirũ na kagoti gaka o kũigana makiri na makiri karĩ ka Jaguar man Nakaweti kama Munyoro. Kama Munyoro. Munyoro guhena thina. Maiga justice for the court. Ya ndoru. Nora mero oro aself na bro baba kuaterere. Muthikabu no wende tagirete kagoti gaka. Ala ti adoya. Mona da suicide. Era suicide. Adoro ta gototiga.
You're preaching water, you're drinking wine. Wewe shoka terine. Here ugo hingorete hihi. Hingore hanini. Thina ni moko. Baraigare. Mogoti maya mokite Wewe mema. Jeff uroiga thina niki to ndigwo kiuga. Ate mukato. Reure. Gokioria ngembe ngigaruruke. Acha. Tukagarũrũke. Ekana ngembe. Ndegekete. Athikiriria. Ari ndoru. Mogoti maya mokite memana. Mbele iko sawa. Memana tu. Memana. Riri. Ria Mheshimiwa Jomo. Jomo Kenyatta. Aya. Mheshimiwa Mishuki. Mheshimiwa JJ Kamotho. Na riri. Yageta hiwitu. Mokite memana. Ndungimona ine hoya. Muthikiriria arenda kugate. Atengirio komatiga. Ategirie. Mwana gushoka teri. Ate bishop mudera kura shoka. Shoka tu. Oka tu. Teri shoka teri. Asa adocio ne tuke kiri attentive na githomo kitura thoma. Yes. Ne matigana na matonyo maitu. Sinedo ciarå rä mwana na ngobia ena sweet master ore hana ihana nyenje iyo nyene o ore kanyenje gakoragwo biũ na matiraria he mũndũ itete mbeca nĩ thirikari biajite na tunogwatuĩka andũ arĩa me materu matigacoke kumumunywo rĩ Bishop Muthee na Jeff ciawate na mero mena mũrimũ matirahutia manarehe mũrimũ wĩtagwo betiligo betiligo no cio ndarahutio ngobia ya tima thehia na nyenje ciĩkĩrĩte gĩthura rĩ oversize no niĩ ndĩrerwo nĩ hĩnjire nayo kerekerio mĩguĩ ya kagoti koguo andũ aya maratageti Nyandarua biũ yes ate nĩ gĩakuba hii Jeff wewe toka nje ole karĩkia Tiresire nĩ gĩkuũ ĩkĩrĩte gĩthirarĩ kĩũru nĩ nguo agũrire raundi ya gĩtinia gatagatĩ kĩhũrwo uthi o kũgũrũ kwĩikaria o kũgũrũ kwĩikaria gũtirĩ mũndũ ũraria mawĩta ithe wa kubai Acio nĩ Eribu. Nĩ mũndũ ngĩaria teo. Wĩtĩta mbeca. Gũtirĩ andũ marandetera. Irene, Pastor Irene, Wams, mũtiarie muge gũtirĩ. Nĩ agoro. Ndora harĩa marĩrĩkĩria. Na tigotiri maruru nĩ cogothi. Marigate kwĩ mũndũ ũrĩ nunga mbũri. Mere gũkũ under tight security. No, we are under tight security with serious matters. And we cannot smell the goat. But me, I love the coat. Yeah, it is a good one. It is cold, Bwana, and it is raining. Yeah. Stacy, what are you laughing? Unatoa wiki. Igoti na ithaka. Stacy kana madharau. Sasa karaiga tetirio. Igwa Stacy. Rere ingihe Stacy re. Maundu marĩa rĩngĩ mwĩkĩra ũtũũro-inĩ wake. Aiwana na mũno. Agĩtũra ndirikana. Agĩrenda. Ingĩmwe. No rĩgarũre maica make. Stacy angĩkĩra rĩngĩ hana trench coat. Andũ aya nĩ ega. Tukĩmacokia harĩa mauma. Andũ ega. Nĩ macokio harĩa self esteem. Marenda self esteem ya kwĩthiĩ rũ. Marenda ya kwĩthiĩ rũ. It's impossible. Very slim possible. Niĩ ndĩ mwena waku. Rĩu rĩ. Yes. Esteem ĩno tũrari horo wayo rĩ. Hĩndĩ mũndũ enda rĩ. Twauga ĩmũheaga value. Yes. Value ĩyo rĩ. Nĩ yoka nginya kagoti-inĩ karĩ. Marora mona mũndũ ũcio nginya kagoti karĩ nako. Kena value. Kamwendia njũa. Kamwendia njũa. Rĩu mona rĩu twĩ value-inĩ rĩ. Nĩ athiaga hagaciarwo kĩndũ kĩngĩ. Yes. Kĩndũ systematic. Yes. In science, nĩ thomaga maũndũ metagwo systematic. Yes. Nĩgetha ndũgaikare turuge for example renda kũrohoro wa blood group, ndakũrohoro wa birth order position. Maũndũ mai mũndũ angĩaga kũmathoma mũnini tene rĩ, makoragwo me error. Yes. You create an error. Yes.
era ino ni yakuga ndwiguagira tha so you'll do anything without caring about yourself ni uneta kuga he jamba ire ciurura guku tuko no ikore muiritu muriu akomete bara ciegagure na ona ingime na ngari ni mundu mugima akore cokora na haha negagure hindi mweri twina bendi getha ena lijamira ri tukirogemia tukirogemia iritu stage no ure dereva hold taka hanini ko yield nigetha ukihewi kaire tukari mwana uria mira ne watongoragia ngari yare yakwa mira ne watongoragia na kio gitanga kia gikira hau thutha gigwito githai geri hau thutha nyinda ni ndi haha mbere kira kaire tu atiriri akihoya mbeca gakijani pesa gekoria nini kijasi unaona hata niko na mtoto ngemura pana ingia hapa kwa gari tukupeleka hoteli tukakununulie agathire ta mwaki toko we koje kari eko we ona mwana uyu murona ri ithetagwo Prado ndo aho guo na Prado getoro na ku Majengo na ku kemu muyu gutokora address agithira address ri negetungatirwo ahakuhigwo githere na agicoka mwene Prado agikura thutha utungata ucio ndamuye thura ndoi number plate ndoi kibande ndoi ni wako oyo ati mwana wa Prado tondu ni Prado aheanire na no yacokire gutiga letwa ria riro ona rume utuku we kwa mutika ile kurijeni ya no akwire ndoigiri aromere yamu akwira ne thiageni mwiri tucu na tuthekirie muno getha yage kahaigana tugegeta giukira giukithutire ndaguthi nawe mira gekahaigana gekahaigana nigakenire muno na twikire ndu othe tondu kwagera haha ri twina kanya muri turi guikagia ndikire ndacoka gukona ringi no atwirire nie ngari ina mundu rume ndingiikira gikimenya mumuoire ni mundu winyaraire muno muthuri ucio no muthuri twagire tukana nake amenyeke ni yoyo acino makara acino gwe makara acoke ndakendio na marebe athimo na gorogoro cingi ithatu tondu ucio ni mundu muru tondu serially speaking kaire tugaka ni koi ni mundu wari na Prado na hii ni mundu ginya wari na boenya teno na njumu kali no agikinyo ni hinda ya ora matonyo make egagure mwana ucio rege no arikare ithe na unfortunately amotige a pregnantiasis a condition itonekaga easily and not treatable a condition you ask your doctors what is pregnantiasis they know kole mbiri mwita kwa elephantiasis na nundu ni maguru maibu arthritis pregnantiasis nundu maguru ni aiba nikio ira to pregnantiasis ndiri dawa leu goda kuonia terere when you have self esteem it protects you are we getting together kuma hana to build self love it gives esteem self then it gets to protect you protection comes because you got value had all the value has security tano na morago no kuma hari aja ya igoro na kiara ni undu wa murigo urawe studio no mundu ngingire guku eyo ere indo taici no acokie kameme handu hanene muno thutha hanene aingire tuganie murigo ya twirite koma ithi na to no to gwe koma tira makeni wa mundu uyu koma futana kororoge uyu ngahagana akihinyirwo no menya sitima story muraihu agikoma akinye para bishomo na kiura komete na ndani nene agikona tare siso maguru matirahutia iguru matirahutia thi agikora hana siso mutora ni yende maguru iguru agikahorera equilibrium murigo thire stesi yake gakoma site ndagioneka kagigira na guku kagatingioneka na nini na marumire wa icio ciako mwana na hii wako na mali naenda Teithio na jebu reke tuthokorwo nikio guku value iria ikuo ni ararutia thigarija
ugithi kore State House Amarina State House thigari haria cianjiriirie ni hanene muno gigakinya nginya haria guthia kwe munene. Yes. Why? Because there is some values there. Ndathire Germany kora kuika kwa thahabu. There is a heavy presence of police there. Yes. Muthenya omwe ri ndathire kugurirwa jacket UK. Yes. Njiguite heho muno. Ndathite kimera gitari kiega. Yes. Mundu itagwo Juma ri kinjira ingira ha. Juma wa Milton Keynes. Yes. Tinjamba jaga muno mena jenga wao na timi yao. Akijoka gakugurira ka jacket. Kaurugari. Yes. Moro ria ndwarire ri nitwororire taitha no tukiuma hatiari njira ya kuma kwari crossed ngimuni kari kigwathie ni ndo cirige ni itoi kejani tuthirukira no kuthutha ngwe no Beckham Oh, Beckham. Atore mamurangirite ni tathigari ta 300 mana ite boga turumo inya Gui nege shuguruma ya idhano. Na mudu dari uki kaga. Okude nyina jeri kwireri. Nyina jeri mudu shono ko hono muvira tu. Na okaduka nena gari tai komisha forithi. Na gui how other ne cordoned. Yes. Ni hatherie. Wow. Na nege na tido cia fataki kuraga. Letuge ikahau. Torare isi cio-ini. Akikora. Siturare ndugo turauga ngai. Mathani wano kore komuna kore koigo dirikana gona ni muro adrokathi ngoko aduko hende mwe mundu gitome sini gwara kira America yes ginya ka wanu guthia kaduka wiki wow ni undu no atakwo ni moburera murumirira wow he should be escorted by police wow why it is the value in that person wow the value yes. the value wage nayo ri ikuheka kindu kingi ugu toromaneririe mutugo. Yes. It gives you a habit. Yes. Habit ino ni yo harvester. Ya kirio kenda gutuika. Wow. Wow. Mutugo. Todo mutugo yo waheo. Nigutumaga mundu ndingikona, ndingiugana, ndingithihana na rutiro thuro ni mutugo wehe. Na watu ucio nigo mutugo waku. Na mutugo ri, mutugo niguo tumaga mundu atuge tono mutuge mutugo no gutugwo kogu nawe no utuge. Now we come to the foundation ina tokoro tokiari horo ayo at will be coming to the foundation area to girate when you have this foundation then ntocoka thini wa mathayo ati enda mundu uri ungi no na karugo kare wapa guthie ugigakinya kwenda loving somebody is not a matter of waking up in the morning and start loving no you have a time, a lot of time to work with yourself tutigitwika rata na thiko mote hai muthoni hai no jiguaga bishop to cenjania kadi roshi watch out ukono mundu mamenya na tha ici roshi agwita ona twanywera na saira ndrakenirio muno niwe to tunywere ngihana to tunywere ngihana mundu ucio ni con kiranda guthondeka ni goodwill ambe guthondekere goodwill ya kumanipulate riri ringi he maundu meri magekika ni agatihia ngoro yaku kana ni agathina mbia ciaku kana kurage maundu mau magekika most likely ni agakugiria biashara hatari na kure guone tugona mutumia nguruta wira ni nduta mbeca cia kurehe iria na toguruki iria ria kinya Kenya rikatukanio na ngano ni rio rithiagwo cekiro kawiro kanini rikaira rigathio riu biu ria thio tugekira mikebe taru ngorona hala neko gwita kegwite excuse me hala mongi no mwafokera riku KBD ne yauma goja nyita uguo wairimu ne ayura no monire hema maina ara kiradi tashigana nyita uguo ke njuka harwe kirago leo nginya thaa ici kuma mwambiriirie murutite cigana ngari munene ikunyite ithatu na borithi ciaha kenjere no cio irogoma hau hala bona ose na hatire mundu araria nake ona conman wa riwe muthoni hari urima ukamaka koria ngai cinebia ngai o aturaga muoyo ngai tukoragwo thimwe ngai thimu ikomira kindu turaria na negucoke herie athimu hanini ndio cigarira kure excuse me dina mbere na kunywa kire unywa dina mbere hala mwongera hau ndiki na thimu ici halo fegi beja de sekera ndrakora muthoni ndrakora kwanja muthemba wa iretu riu inyue
madũngĩinũka Ma. rĩu hau ũthĩnjĩtwo furaĩ ũrugĩtwo furaĩ no kũgarũra tagarũrĩte tumbukiza choma sufuria karagari no kinye kwa well done agarore mono yuki rĩu we nĩ wate nginya gwaku wate wĩra waku woya coke kwĩre kawĩra kau rĩ nona merire ndaragi horo iya ndakorwo ndĩna short ya mirioni ĩmwe no njikĩrĩrie mirioni ĩyo will be paid before 6 kũringana mbia iria arĩtie rĩ already nĩ akũrĩte ona gũkĩmũkombera ona kũgĩra igĩrĩ mũndũ mũtiga mũkawa kamareke njoke ũkagĩra iria imuci no goko kĩanagĩria iria cibengi ũgoko gwĩrwo kamũrani cikora thank you sweetheart we bata mũno ũgetĩrio kĩndũ kuma hau menye kĩrĩa gĩothe ũkĩrĩa no kĩnyua nĩ ciaku ĩrĩa tũkombire nginya cia ndama there icio nĩ ciaku rĩ ndama tũkombereirio ũretie mũrigo wa Naikuru nacio nginya icio ndama kamũkorwo kamagũtwara mũrigo Naikuru tondũ akĩruba ena kawĩra kaumĩra kandirũ rĩu nginya ndama ndagakuona no atonya marima nĩ umaga hata barĩra itarĩ thiru biũ tothiĩ yonjoria atĩ wendie mbirũ igĩrĩ kumbe nĩ ũkũrire harĩa mareterera ati kuri hoyo moneke ri ugukihoywo ri wi mbere ya bangai ni uthambirio my god kuni kuguto uthambio when you are very prone not protecting your values yes you'll be a victim yes hedokagwa ko protect your values yes ciambiririe wiyende dimenyerere de value tutiri turakinya gain self esteem yes gain a protection self protection yes now you build the foundation yes of bringing others wow but if you have not built all those parameters yes dukahenio ni mundu ati dokwa abuse in this life yes you'll be abused you'll be misused yes inyo ri rumagwo ono igua gata mutumia ona tugate ati etiro ni muthuriwe maraya akĩyũraga you see all this no igua muhiki utuikaga oragio nĩ wonire ũkĩũra ũtukũ gucira nyũmba-inĩ harĩa ũkĩndwarorire kĩonai kaira mũndũ ume riko reke thonge you feel bad tondũ rĩu ũngĩcera bedroom kwa mũndũ kana ona boyfriend rĩ ũkĩhũra round kũu ũguo na rĩngĩ wathiĩ gũcenjia nguo ũgĩkĩre tũhũthũ ũkĩhingũra ndiro ũkore mũtwe wa mũndũ rĩ mũtwe rĩ kũu no ũrare ũgĩka atĩa nĩ kũmunya but now in the making, in the creation of criminals, because criminals are created, we can create somebody to be a criminal. By kidu gitako pressure. Pia tiasiana tu. Adamugate pia pressure. Tiasiana tu. Onatumia ne manyita na kamaga tu kamikora. Nakaptuka ka pressure ka do miaka 55. Nakatuka ka do kan kadia kiama. Wanaendanga chama. Wamona Saturday na masisho mairo mara meta kama hit blocker. Na chama ikonax tumia manyi itanire tumagithoreka ka peer pressure koremi waganu no toi criminals irigogera ku mekora criminals are made kunyitana manyitanaga no muno handari horo atumia ona rume no tulicoka no gochi twaje na women pia ya rume ne challenges ne kokafo na interrogation ya mutumia manyitana atandatu 30 60 timarerutanagira ngiri 10 marambia na kwa wajeri ri uguthio kwa nyina igicagini kaibaga ngari tiko ikora macoka makahitukia wathongi gutiri guthina ngari yaku ni to patso twitatia rosa tubathi okabathi gakaruma kibao tu tutatu makaiga rwimbo iguru riu ndukimenya kana divorce kana ni mothers union kana ni soa riu nikia mariu ewa urehewa ateaga mwathani agoco hatire ndakora makari ya rwimbo bathi yo ginya driver aiwete kogo mwena omwe aiwe wait teko ginya no cokia mbangoge we nawe kara opposite tondu mari mwena omwe eri no makomie ngari mathieri magagikara ko upate icokero-inĩ rĩ ngari igathuka na yathukira ha haha heritage ka hauja ka Wakabira moria wa mĩrĩ tondũ nĩwe cia amĩrĩ rĩu twĩke atĩa kaĩ thũku handũ tũtingĩtigana watho itũgwa tũtingĩtigana no tũikarĩra ithuothe nginya rĩthondekwo makehũra hoteli ndereba kero harĩa gũikara ti hakuhĩ nao aikara harĩa
na goja hau nja wa ngari rĩ mathabari mau rĩ andũ amwe nĩ metua very kwaga discipline few. Yes. Ona ngari-inĩ ya Mombatha yarũgama atĩ mwĩteithie wagĩũka haha kũgũrũ-inĩ na no hongĩ ũtagĩtonya gĩthaka ũtangĩgĩkua watu nona sisi wakati mathĩna marĩa twanona nĩ glare nĩ glare ndereba ndoragia eyonagĩra mau mothe matereba mau mangari icio mathiaga macicio nĩ ũrĩta ndereba acio haha njorua ũmenya kana nĩ kĩgenyo gwethere ũmwe okay njorua akwĩre nĩ ndereba watua nĩ ũkaigua ũhoro pressure pia pressure ĩno makehũra kũrĩa magoka rũciũ rĩu nona ndereba nĩ eragwo heo ĩrĩ hau ngari ĩyo ndĩkĩkĩagĩra rũcinĩ ndĩkĩagĩra ndũkahana ta ĩragĩra rũcinĩ hũragwo kamwe nĩ ũguo rĩu magoka metoro makamakĩa ngari ciao ida tuliva mũndũ akĩoro yake kĩama kĩu gĩakĩrwo nĩ kĩa kwa Wajeni tũcokere o ũguo nĩ twakenire mũno athuri ao meko nĩ memageca na yake me magatheti-inĩ arake ngatheti rathoma angĩarona Arsenal ona nginya moya athaki gũkĩra ciana ciao nginya Nottingham na Beckham nginya Beckham na Haaland na Mbappe na Rashford rĩu cia maikara kwa mũciĩ tareke ngũhe wĩra ndĩkanda kũhete hĩndĩ ngina most of the times ndakũhe homework ndũraruta no nginya njĩke ndakwĩrire ũthi STT ĩmwe yes no ntana hana kĩgomo ikaraga na hana tũikaraga ũrũgame gate-inĩ ya estate kuma 6 ũnjĩre nĩ ngari cia igũkorwo ikĩingĩra na ndagwa ukandiga nyiki utigana na nire wana ndukahe cuguri ndakũhe estate icio gate ĩyo ngari ikorwo ikĩingĩra between 5:30 na thaa ĩmwe nĩ arũme atheri magĩcoka na mũciĩ na aya meta maũndũ nĩ magarũrũrania nginya mbũro wakĩhĩka mainũkaga tene mũthuri wa gavana wa Naikuru othe morie nginya mwecimu wa kũrũria mainũkaga thaa cigana oria nginya kagombe between 5 and 7 between 5 and 7 na mainũkire mũcina wa Cummins na mainũkirio nĩ rĩtwa mũbira mekomfotira na mũbira ti mũbira nĩ ũrĩa pressure hana othe makĩingĩra mũbira nĩ moranagia haro we mwena ũrĩkũ ti mwena ũrĩa ikaire nĩ auga kana Tottenham kana Chelsea tene kũigĩrĩra aigĩrĩra kĩ akiuga na igĩrĩra 5 wathi penalty shootout no tũigĩrĩire rĩngĩ rĩu nĩ story cia thuri hĩndĩ ĩyo mama rĩ bypass handũ nĩ ahingire wĩra 1.7 aigĩrĩra igũrũ rĩa gũkũ kũngĩ igĩrĩre merĩ na aranyua na mwena ena straw aronga na mwena kakayote kagĩkĩrĩwe arakongera ta mabundi mena thigara mabundi mena thigara mokagĩra gwata acoka acokia etereire jamu ĩthire jamu kwĩna jamu we nĩ ũrabatara kũmenya maũndũ maingĩ ũrĩa ndĩrona ndĩna wĩra ndĩna wĩra he wiki ĩmwe tũthiange na niĩ ndigakũhe matũhũ amarane ndibaro I do research thiĩ cirore ona ũikare hau nja thiĩ paki yaku ũikare ngari iria ci hau nĩ cia atumia cia thuri cia thuri ci mũciĩ cia atumia ciĩ kũrĩa 1.7 na iria njia gũkinya mũciĩ kuma thaa 5 hau nĩho nĩnjia kũiga kagucio nĩ nyinang'ania nyina wa thera Abra engineer wa Joy yaje kuarĩire ndama wa kĩrumba kaugotha nĩ kũruga atumia na mainũka matekuona wega biũ ithainũkire mũthenya kĩinungaga spray nyina nĩ wagoka kĩnyungaga kĩbũyũ andũ ha gũcenjanio mababadio marutire spray ko magĩrwo kĩinũka kĩnungaga Kenya nyina amenyagwo nĩ ciana na mũruke wa spray manukato rĩu nĩ hagarũrũkanire athuri no manukaga ndũnungĩre ũyũ kaitũrarĩ tũcikone na ndũnungĩre ũyũ mũthikabu mũnene ũkĩra ũnungĩre
Aigure kuigua. Manukato. No mama, ni ari thesha ku inya na nuthu. Agikinyaga manene makinya manene uguo. Mataraiganana. Manene no matira sequence. Maria kameme. Etai jana tia kali. Ene gakika hikurirwo. Sese kira nyimbo. Natumia makende kene ne joe ne moe ne joe kama heteria. Ne saitani wanyingira. Ne joe ne moe. Atumia ne joe ne damo heteria. Ne daiga sori. Ne saitani okonyingirete. Peer pressure. Tabarino ne aki. Magesha. Yes. Si ndio magesha hii. Na tuka ni magesha motorire. This is life. Yes. And we'll talk about it again and again. Yes. This is the reason why ciana riu itire na absentee father. Uria kuikaini kuma agu na agu maithe nimo matonekaga micii nundu wa gwetha na kuhanga ona gicakiro ujacire ngucira kuhindu mwe mwetagirira na moyo ka muico wa mweri na mwe tuka baba na gokana kokotoni na thuri ni gwetero metagiriro maume thuguri etiguo na kiona watigitwo muciiri agituika wagaciaire akihiuheria ni irimu ndio marimo no memeci na mara hiuheria wagaciaire Ongari murigana. Kwere moya korio ne kana ekomete uriro wacio gikoria kaicece na magego manene akabane guo nguri. Gekeria kana kau. We na thikuria cio ri musika ukaga ocokete thaici nyira njikunde gathake. Neguo ngorage. Simple. Ntwarete hede imwe about 10 years ago na tukeka research na mundu twari na kimeme itomeme-ini tutu tukimemera kiende tuici cia mici we found a place dikoda kugweta tondu muthenya like 4-5 kilometers kuma guku town. I will give you the direction after show. No bish no menye mici about 5 kilometers stretch gutire muthuri na tukurwara atumia manyitanire magithondeka chama na chama iyo igitwo kweheria ithuki. Taito ne kweheria ithuki. Ithuki ria thuri. Ithuki tita ithui. Tanu ne kirege ithuki kioru fio. Kenge korwa ri. Ithuki kenge korwa ri. Magikara wega. Riu senete mukigitunganaga na kaingi every kiro kia mangiingira. Kuma na dollar tikinya kiona ri athuri maku atumia makanora. Tondu ndekwenda guikara restriction ini arenda that freedom ndakoriwa thiku umako ici nyingi ni ithuke ona ingi itari ngure biu ni hihinye ingi ni ngigu na kuguo the ndirakorwo gutire handu hatari mbirira kuri ithuke cia thikirwo muthuri ucio gaka kanyumba gakinya kanyumba ka 200 mweri ni kari thukumaga meri mweri na hena kebini hau jana hena ng'ombe muthuri ucio no nginya thii mbeca ici ni cia mama na double kebini ino ritoragwo ni Jeff tono muruti wa wira ko ndakora we anake ndakare ni anake ya do Jeff ni mwana magitorithagia ngari gwako wake DJ agana ora magitorithagia ngari ciako acokeru andora haha ru athondeka na DJ nginya muci na ru ni urandora hau ndauga ora ingithie mwanake atwarithagia ngoneka koni no mdomo yako mwenyewe bure kabisa shezi no kena ati cool ukitwarithia he'll be watching you. Jesus, imagine na ginya thaisi if you continue doing your research pole ni ukuigua men dies every other time. No muiritu akua ndeto cinirire boka muno kanoragwo ni ciragio muno mutumia tondu na inyuĩ nĩ mwĩkugĩrĩria kaundu kanyu nĩ mwĩgũkarĩrĩra nĩ mwĩgũkaruma nĩ mwĩgũgakas ithu tũtiũĩ rĩu ngĩrwo atĩ Bishop JJ nĩ arakuire rĩ so itimaste gũkwa haha heane pore gĩthae auge nĩ marĩ Sir James acokanĩrĩria andũ Regina abange-ini moiretu gitetaga kihiki abangeirio iria irarerwo mucii makumbi iria irarerwo Bruce Spring thiko 5-6 muine nyimbo cia macakaya haha cia kundirikana na ndekuo mutihurago na rumwe ndo mugucie ciakwa ciothe muhurage mutiririko kuma hau mukiuma na haria mwandu arari ndakwirire muthenya ucio cio ri kuri makainuka mena mahu kuri makainuka mari arwaru
ona hoso ona ni raithi nginya mutumia wa mukwirwo ri mutumia mukwirwo wa gikombe onake no inoke na rio at the replacement immediate replacement letting go at life above no vacuum. Nikio ni ndekaga ndogo kwa icera no vacuum no vacuum reviraga no vacuum ndigitikira ha hothe ni haihuru riu niwe mwene we akidwe mwenye weyende we self esteem we have value no ikuhe protection ithondeke foundation yaku iria igutuma uhotane na andu angi tondu tugukinya handu tutigane nawe riu yes tuoye andu angi aria riu tondu ndungitura wi wiki ta murogi aya angi meko come to you maroka atia now let me say this yes jokire kameme without a seat yes dinoka na gite dinoka na microphone because I knew kameme is hosting me wakeruba has prepared where I will sit doka mwahe mai ugukinya mai no mukugurite na mwakamenya haria muthuri cio ario kaikare so everything was prepared ikogorire kodo disorganized computer mwe murango-ini kinyamu giki kia burifa gicuritio haria kingira no gikuguthe no gigucuhukire. This is the reason why you will find yourself with bad and evil people in your relationship. Wow. Ne mari kuoni oremi ne ho recerana na tumia aganu peer pressure peer pressure ne ho rikara na thuri manyua nginya kiroko ono magakeithia ne ho thia goge muthuri ukomire kwa mwari muthuri ukorire mwari uriri augege ni kurio let me tell you na reke kuheaga uhoro gura gutiri kundu ingitwarwo ni miaka yakwa ni mithiru na ngora thirikari ndikira kunjoha tondu ni guthukia mawira maingi mayo umucinga wao rikoragwo hau tondu nginya maguikarie bengo ciao na muthigari indo ithatu guikaria mundu tani ri kaba njoho mucii na ndiriuma na ndure igura ngihingo ndingiuma ndoho ndoho no rikaraga kuu nkwathika ota pembro ngikara ota pembro githe ndohetwo gwake oh yes ni dawa ni dawa now ngwenda gukwira atiriri gitumi kiria gituma mundu akinye waganu hau ri wa guthie nginya na mwariri ni mundu watuika ni takataka thini wake na mundu waguruka agia ng'aragu nene muno na ni gugutora speed hanini mundu umwe kirio guo akeinuka utuku ainuka utuku ri bedroom ciake ihana ore ikibangagwo gwake ni guku ni urakiona gwake ni guku kwa mwire tu awira ni guku na kwa ciana ni guku riu ri nyina wake agiuka gucera no iwe kirabu koguo ndoi mathieku mutumia ukakiruga na akiara na akithamia ciana uriri cithiga komena house girl nigetha uriri uria wa ciana ekire nyina Jehova agikihagika nyina hau jangirire ithaa rĩo rĩa kinya rĩ ekiuma green spot ekiuma haria umire thake nda-inĩ ya kinya hau jarĩ mwana wake mira atĩrĩ ona mwĩrĩ tu wa wĩra rĩ thitondoreka na haria ũndũ ona ya ona ndaga kũria maũndũ manene rĩ no kĩrĩ ũrĩ kora ndũrĩ o kĩu nĩ kĩega hatarĩ kĩngĩ rĩ o kĩu kĩrĩ ũrĩ kora rĩa akone githeri wakora ria akora ngima ria riu ri muthuri ucio agitonya na ndekwa kiatawa akitonya thiini wa gitanda kiu na akihia nyina mumuciari oh no na gucuna na nyina nake akirona mathina hiha hana mutumia muthuri wari wa bible-ini wakomire na mwore wa muriete kumenya then igongona riu tori tigikaraga rigithira indu na ni ria gukiia rigithira gicoka kwamuka athi kwamuka ri okwaria ri uru rume maragia kene no refiri akimwa mamenya mamia guku we ndukaria ni mamia guku kimuria ati mami mama wanyu mama wanyu mwakwe guku my mother tiga kwanirira akioria my mother na komete ku akio kwa muiretu dhamirie ciana dhamirie muiretu athi gwa ciana ndatiga mami kwa muiretu ni kwari akiumuria ringi ate kwa muiretu ate muiretu ni
Mwiritu na ewa siana riu. Kiro hii newe. Rauga ne mamu. Shukia maidego karika nego kona kakauria. Toga ne. Na mukuru. Boyo. Ajiro ire gikoma. Igithigo Kenya 10 kiuma. Igishuria. And he did diet. He surely died. Na niye gwiraga wakirumba ndire show guo hege turugano. Ngano mundu ahego ni show we. Ngano. Ugora ndira kwiro kamenya nima. Wenda ngano ukore show. Ini ndire show. Jesus. That is true. And that's what happened. My God. No mundu we imarire ona integrity yaku. How can you even dare? How can you even dare do that? And your wife is in this house. Ndirerira tumia atiriri ne mwanjia kuruithia iheru ne iraruire ne shi ehere bedroom yanyu. Yes. Ona muri kihege kutiga guikarira okiruga. We na mini uturamete hau. Na kiheke haria na hindi kiraruire. Ni tondu mararuire ko ne ciega ciao irate megirwo. No kuruma matini mararua biu. Hakiri. No shigera te megirwo no matina gimara kogo matina maragimara no tondu mena kaundu kau kani uyu mundu romere uyu mundu mugima riu na irera ingi cia nduma ni ari kuonaga njaga ni ukumwira kanure ngua abia none nginya cia ire blocking ya njira icio ona ukete kinya na baria ni ukubatara kumuria hasa ndugekio usingie zaidi hapa usifike mahali hapa nigetha mundu uria kure ena integrity area ishiaragwo ni self esteem igashiara mutugo ungwana udore you can be able to live with someone else mudora ukagane ukaringi. Wow, value. Kai kurithia ate guku nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ina mutarariko mwega uria riu ni maita mana makiria gukira hau kabere. Mutarariko wa Starsoft ni wikaraga kahinda karaya gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko mwega muthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gura bagiti ya Starsoft umuthi na yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora no ciringi 20 tu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwingi. Ile miradi yote ambayo Uhuru Kenyatta aliacha na haikuwa imekamilika, serikali ya William Samoei Ruto ndiye ya kwanza itafanyia kazi imalize. Nieri tununue hii ya duka hii ya bei kali tupande juu hii wakati unaenda twaiwe twina ihoru ni undu wa gukorwo ati mwanake witu arakuire na njira tagirire ni undu wa kuretera haki yao na tukauga borithi iri ciekire uru ni kumahura na tia gazi tondu ni haki yao ya demokrasia yao ya kuandamana. Mwanginya akoretwo ahite maguru uru muno nginyanagia ahite nginya gathira nyama cia maguru uma uigiririku no shaba herone zidunia furaha tele kwa jamii. Thokong Odong na Kaikai Kisinja kugerekwo kabiro hari kuyukia utongoria wa IEBC na kiama kia Nati kuhithuria magesha mutambo-ini wa NEMIS nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩ thikũ ya kerĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Erastus Thokong Odong nĩ athũrimirwo nĩ ndundu ya ũthũrimi ũcio gĩtongorio nĩ ũmwe ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Edokung augĩte atĩ nĩ angĩthukĩrwo mweke ũcio nĩ agekĩrĩra harĩ gũkinyaria ũhoti wa Kenya arĩa marĩ nja ya bũrũri ogũikia kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. For example, the use of technology. These are tech-savvy people. These are people who are in spaces such as X, TikTok, Facebook, Instagram. So we can work with them and the big technology companies to see how do we reach out to these groups, what language do we use,
I'm even suggesting maybe we can use the AI and algorithms to see how do we specifically target them and what kind of messages. So in terms of voter mobilization for them to register, but also to use technology platforms to be able to sensitize them so that by 2027 they are ready to exercise their constitutional rights. Nige Edung nige ni atarĩirie bata wa kũgacĩrithia ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyandĩkithia kura na njĩra nene. As a new commission duly constituted in the next few months, we will have a platform, whether it's online or otherwise, to engage with this category, with our Kenyans in diaspora, so that then we can understand what is it that we can do differently to improve their progressive realization of these rights. And of course, we have to work with the Ministry of Foreign Affairs and particularly the Department of Diaspora Affairs to ensure that how can we structure our registration centers around the embassies and consulates. Maybe even radically we can suggest possibilities of these groups also doing special voting. For example, mail voting or online registration from where they are. Ihinda-inĩ rĩu nake Kaikai Kissinger ũrĩa ũragerekwo kabirũ ihinda-inĩ rĩrĩ arauga atĩ nĩ akinyanĩirie ikĩro cia gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kumana na mũrutĩre wa wĩra honge-inĩ itiganĩte. I've consolidated certain skills and in essence acquiring them as now my call of nature in terms of election. One, you need to understand administration. In the countries and in the places I've visited, I've been able to understand that an EMB can easily mess the election if the administration, the governance structures of that institution, and the management of that institution is lacking. That is a skill that I want to import and try it here if I'm lucky. Kĩama kĩa arutani nĩkĩona atĩ rĩu nĩkĩhithũrĩtie thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire ndari cia arutwo mũtambo-inĩ wa mathukuru wa NEMIS. Kũringana na mwandĩki wa nati kaunti-inĩ ya Kajiado Eli Korinko, augĩte ndari kĩheri cia arutwo ikoretwo itekuonekana makĩria ũrĩrĩ ihinda rĩa kĩgĩna kĩa mathomo gĩkuhĩrĩirie kũrekererio. Ũkerĩkana atĩ ũndũ ũyũ ũracoka gũkunderia kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio kũrĩ arutwo kuona kĩrekagĩrĩrio kũringana na mũigana wa arutwo harĩ thukuru. NEMIS, walimu wanajaza NEMIS, lakini kuna ukora unafanyika pale katika wizara, maana hiyo portal ni yao. Wao ndio wana control hiyo system. Walimu wana upload NEMIS ya watoto pale, lakini wanapoteza hiyo NEMIS. Na hiyo NEMIS capitation inakuwa release as per the enrollment of the school. Kwa hivyo kuna ukora unafanyika pale katika wizara, na tunataka wahusika wajue ya kwamba there is something happening within the ministry. Ile NEMIS inakuwa uploaded, tunataka kuona ni hivyo. Iache kupotea. Akĩaria taũni-inĩ ya Gĩtengera, Korinko rĩu arenda rũhonge rwa DCI gũthuthuria ũcuke ũcio. Why is it disappearing, especially when schools are ready to receive capitation? And even I call upon even the DCIO and even the DPP's office to investigate what is happening within the ministry, because I think there is a lot of corruption within the ministry. Haiwezekani walimu wanaweka watoto kwa NEMIS alafu inapotea kwa portal yao. Ni nani? Who is tampering with that portal? Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe kũrĩkana ta Lucy wa Maitha mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ndanarĩkwo acokie thitango thutha wa gũkinyio igoti-inĩ mwena wa Thika. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi harĩ na riboti ĩno. Stanley Njuguna Kabuĩ ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ kĩa Lucy wa Maitha ndanarĩkwo acokie thitango thutha wa gũkinyio igoti-inĩ rĩmwe rĩa Thika kuona mũthuthuria wa ngero cia njũragano arakorirwo akĩhoya igoti athiĩ na mbere na kũhingĩrwo rũmande gwa kahinda ga thikũ 15 nĩguo thuthuria makĩria ũkorwo watirihwo. Mbere ya mũcirithania Stella Atambo, mũthuthuria wa cira ũyũ Ruben Mwanĩki aratarĩria igoti maumĩrĩra ma DNA marĩa moetwo kuma kũrĩ nyina wa mũirĩtu marekereirio tarĩki 21 mweri ũyũ, noguo mwena wa thitango ũrabatara ihinda rĩiganu rĩa kũhota gũthitanga mwĩkũĩrwo ũyũ na njũragano, ona gũtuĩka wakiri wa mwĩkũĩrwo Grace Kenyua nĩ arageretie kũregana na ihoya rĩu hĩndĩ rĩraringa ihiga. Both of their phones, the deceased and the respondent phones, went off within Embu at the same time within the same locality. He was therefore our main
any suspect, save for it was not very clear that the deceased was dead. You're only seeking if the court is compelled to issue custodial orders that they be given only 5 days. The investigations are long overdue. It is now 60 days and the investigations are yet to be concluded. Musirithania Atambo araheanire mwerekera wa cira uyu gugakorwo ugicokereria muthi wa gatatu kiumia-ini giki. Koti itaandika uamuzi ama itatoa uamuzi wake tarehe 27 mwezi huu wa March saa 8 mchana. So tupatie koti muda kwa sababu kuna mambo mingi ya uzito ambapo prosecutor, chunguzi wa kesi na mawakili wa mshukiwa wameleta kotini. And also let us remember somebody lost her life. You can never bring back life. Hau Kabere wa Maitha orire kuri tariki 16 mweri wa Disemba mwaka muthiru na mwiri wake wacokire kuonekana hugururu-ini cia rũĩ rwa Tana mwena wa Embu tariki 2 mweri wa Januari mwaka uyu utari na mutwe, moko na maguru na uri muthukangie. Thikũ ciake cia muthia onekanite na mwikuirwo mukawa-ini umwe mwena wa Embu makiria Raji mbere ya thimu yake ihoretio. Ayeri marutithanagia wira na gikundi gitari gia githirikari nikio NGO mwena wa Thika itura-ini ria Athena. Kameme Kayuka Muingi Thika, njitagwo Rose wa Mwangi. Ngatho Rose Mwangi. Mangi mohoro cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ Zidunia. Rĩu nĩ makũreheire Mwijoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe. Nĩ Mwijoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩrĩera-inĩ. Tune in ũkenera thabarĩra mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Wakinya thaini ya mitabu-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Right, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka na ithaa rĩrĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ Kameme-inĩ. God bless you so much. Asante sana. Tũracokereria na our therapist himself, Mũthikabu witũ, His Grace, my Lord Bishop, Dr. JJ. Na gĩcokereria nyambe gũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ glued ũgĩthomaga. Korwo gĩthomo twathomithagio ũguo kĩna cama ũguo thikũ you know gĩtamu hivo. Icire tũngĩrĩ kũraihu mũno no tũgakiuga haithurwo na gũkũ tũrĩ no kwega. No tũkĩrĩ hau nĩ ngatho mũno makĩria silent listeners, online listeners, silent diaspora. God bless you so much. Na tugithoma therapy ri oho reke tũrĩe gakima ka mũtu wa Spencer please. Mũtu wa ngima nĩ mũtu mwega, nĩ mũtu premium. Kũrĩ we ũrerwo nĩ Mũthikabu witũ onawe wĩhe value. Rĩu nĩwe premium. Ũcio nĩguo rĩu gũtuĩka premium. Wĩhe value ũkarĩa gakima nice. Gakima nĩ ga mũtu wa Spencer. Mũtu ũyũ thogora nĩ mũbacĩrĩre. Bei nĩ njega mũno makĩria na ũrawona nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Wĩna vitamins, wĩna minerals na oho nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na mbĩrũ ng'ima ya mũtu wa Spencer. Na oho nguongerere shopping voucher kuma kwa Naivas. Wakũndũmĩra SMS kũrĩ 20014 ũkĩnjĩra gĩtũmi kĩa niĩ gũkorwo ngĩgũtuga hihi ũrona tarĩ kĩrĩkũ. Tũthiĩte wega na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby. Na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tugĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Andĩkithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Gũkũ Petans Driving School no kuo mwana waku angĩgwatĩra driving skill na atuĩke ICT compliant. Mĩeke ya kuona wĩra yongerereke. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koigi. Thimũ nĩ 0721328383. Yes, Amaco Insurance. Yes, no marathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ we wĩna ngari
ugatigirira ngari yaku ni insured ni Amaco Insurance. Na to ngari peke yake cia PSV maheanaga insurance. Maheanaga insurance ya biashara, ya mahiũ maku, muciĩ waku, thukuru, ngari personal nicio ngari kiumbe, mwako hamwe na aria me wĩra-inĩ ũcio o hamwe na rũciũ rwaku. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda kũranĩria na customer service wa Amaco Insurance, namba nĩ 0738312121 0738312121. Ukikona uhoro wothe wigie claims, namba nĩ 0725951951 0725951951. Right, turi hau ni turenda gukuririkania turathi na mbere tugigwikiragira mbeca ciaku thiini wa thimu yaku, na ni thiini wa lipa ukahura *770# *770# na thutha cio ukarumirira makinya tugakorwo tugigutuga ni thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. Right, thank you so much. Ndĩrenda gũkwĩrĩra Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa ĩna mũtararĩko rĩu ũhũrĩtwo maita mana kuma ũrĩa wĩrĩgĩte. My friend, ukiingia pale kwa kiosk hau duka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe, ĩtĩkĩra kũgũra Starsoft na ciringi 20 peke yake ukagũra gabagiti ga Starsoft ũmũthĩ 20 shillings only, na nguo ciaku igakorwo igĩtigwo na mũtararĩko mwega wa gĩthi duka-inĩ. Ukigũra mũtu wa Spencer ndũgathege kũgũra gasashe kavagiti ka Starsoft, unaeka tu kadot ukikamua bas zinanukia fiti. Na hiyo maji sasa washa nyumba nayo bedroom yako, ukiingia pale weede self love. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mushiari, mwanona arĩkirie form 4 ndagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba. Mũrehe Petans Driving School and Computer College abe athomere ũtereva na computer, kothi ta Basic Computer Certificate, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tucerere Nairobi Capital House, Kasarani, Santon, Mweki, Ruai, Utawara, Ruaraka, Kariobangi, Dadora, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Right, thank you so much. Tugethi na mbere na gucanjamũka nĩ ngatho tũrathiĩ ithaa rĩa mũthia tũrĩtigĩrwo irathimo nĩ Bishop my Lord Bishop Dr. JJ Gĩtahi kuma kũrĩa Kaimbaga kũrĩa Nyandarua County. No tũkĩrĩ hau nĩ tũrathiĩ na mbere na gũgũtuga na nĩ tũragwĩkĩra data na nĩ tũcokagĩria our online arĩa mathia thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Kameme FM official fan page on Facebook Gatho. Tondũ arataya aitũ makoragwo makĩhũthĩra data yao. Mũthikĩrĩria witũ wa Kameme nĩ mwega mũno makĩria, no kũmundia Kameme gake agagĩthiĩ hathara ya thitima, mwaki na betiri na maũndũ matiganĩte. Wathimu nake agagĩthiĩ no arĩa megũkũ Facebook no magagĩthiĩ kaũndũ kau nĩ ũndũ tu wa gũtwenda na mbeca icio nĩ mangĩrutire wĩra ũngĩ mũno mũingĩ mũno nacio makaingĩra kũrĩa online. Tugacokia ngatho mũno na nĩkĩo tũrakwĩrĩra usibahatishe road safety campaign. Tugakwĩra wona waingĩra kũrĩa gwa Petans honge nĩ nyingĩ Kenya yothe handũ ya rũma ũkahũra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũgatuĩka a competent driver. Yes, namba ya thimũ ya Petans nĩ 0721328383 0721328383 kana wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Petans hakuhĩ nawe nĩgetha wĩyandĩkithie gũtuĩka ndereba, ũtuĩke ndereba njorua ũkiuma wĩ na experience ya kwandĩkwo wĩra.
kuri utiganu wa kuiga muthitho na kuonjorithia gutumira igana riaku na kuonjorithia igana riu utiganu wa kwenda mbeca o muthenya na guthondeka mbeca o muthenya utiganu ni Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ino ni njira njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rimwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o muthenya ku withdraw ni hau utekurengwo kindu Zidi kuinvest, Zidi kupata interest daily, Zidi kugrow na M-Pesa. Kuyandikithia thiini wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana uhure *334#. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na tiriri ni ugeretie muti wa gimoreto Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako acha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Thengio Ngai nĩ gũtũhe wĩra ũcio nĩ wĩra mwega na maũndũ magakorwo me mega. Na rĩu tũgũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩ mũthikabu na nĩ arageithio nĩ Ken wa kũraya na angĩ aingĩ Zakari wa Ndaro, Father Musa kũrĩa mĩtambo-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, our own Bishop Muheria, thank you so much, God bless you. Nĩ aingĩ Dr. Apollo kũrĩa Oklahoma, thank you so much. Mũthikabu ũgwĩtwo Muheria no akĩgua nĩ arathikĩrĩria Mũbishofu kũrĩa gwitũ Kaimbaga. Mũthuri mwega. Igĩrĩti Ngai ũcio. Mũthuri mwega. Amen. Na ona ni mwana nĩ ndĩrona ngeithi nyingĩ. Yes. Ngego ongeũkinyithia cia kĩgomo tu arũgamĩrĩre acio angĩ. Ndũkerwo ngeithi nĩ cia maitũ Maria. Ngajĩra atĩ ngotea mso. Nimegoteka. Maũndũ mangĩ atĩ mimi ni wa kiwanja naitwa Gujili. Maũndũ nĩ maingĩ. Ken wa kũraya nĩ waigua ngeithi ciake nake. Ngeithi cikenera mũno. Nĩ njamba ndata yakwa mũno kwa ihinda inene. Ĩni. Karibu. Tuthie na mbere. Twe harĩa ha value nĩyo tũratitikana nayo. Value. Yes. Tũtigĩrĩra value nĩyo we. Value at the end of the day value nĩyo we. Nĩniĩ. Na nĩyo gakũhe thogora. Yes. Na nĩyo gatũma ũtĩo. Na wow, gatĩo. Nĩ kwĩhe value. Kwĩhe value. Yes. Nĩ gatũma ũtĩo nginya gĩtĩ. Wakinya handũ kona andũ angĩ marũgame. Yes. Na wakinya ũkĩrete baimũ mũrũgamie gũthondekwo. Ũhoro ũcio wothe ndũrutagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ value. That's not pride. Yes. That is what we call value. Ũrĩa hau ha value nyambe hene pole kũrĩ bathi ya thukuru ĩgaragarire ya cukuru wa Nova Pioneer harĩa Tatu City ĩgaragarire mwena wa Mombasa Road handũ haretwo harĩa ũguo Mololongo Samuya rũcinĩ magĩthiĩ cukuru na ciana iria tihirwo tugacira quick recovery nĩ ciana nini the trauma na hatirĩ mwana no ũmwe ũkorirwo ena what do we call it? No critical injuries. Koguo aciari take it easy na tuthi na mbere na kuhera ciana citũ especially cithorete gũkũhinga cukuru. Koguo na tugakĩhena pole icio. Koguo aciari acio a Nova Pioneer na cukuru ũcio poleni sana na no tũgũthi na mbere na kuhoera barabara citũ, ngari citũ, ciana citũ, athii othe ona arĩa marekua enyewe no mĩtino ndĩkĩrĩ njamba. Koguo poleni sana. Ona gĩcohi. Yes, gĩcohi witũ ũrĩa tũkuagĩra mũthikabu witũ. Kahoro mũno kwa Josi. Ona gĩcohi hau. Atubia mũthikabu akahoro mũno. Ngai agatũgitagĩra. Oh yes. Na niĩ ndauga pole kũrĩ arutwo acio. No nĩ wega korwo gũtirĩ na casualty. Yes.
So twi value ni no ri value ni yakuhe foundation. Yes. And now the foundation ni haria life yakagwo. Yes. You cannot be told by anybody that you are valued. Yes. Cute kidu wagiugira we mwenyewe ni we tuikaga value we abe we value. Yes. No menye value yaku. Yes. Na nikio wana gukingira thoko kana tugo na supermarket andu mathia manyaganite. Yes. Ororete kwa mutu ungi gwake ungi kwa guo tondu value ya kiramwoni hau. Yes. And automatically kana as long as you live. Yes. Life yaku yakugana esteem. Yes. It will be forever be dictated by yourself. I love that. It will forever be dictated by me. By you. Yes. When we are ugutuma iture. Now kwiri andu memenaga na haha ndingenda tuhatigio muthi na nigwenda muno athuri mahanyite. Nigetha haha harakinya ni memena ni atuika Chelsea. Yes. Ni atuika Man U. Ano makinyirirwo riu ati ainukire tha icio ni ragahindaga atene ndonaga thuri magikaranga kambi makanyua thubu na magateretaga na thuri aria angi makainuka tha emo-ini agathia gaikara thina ciana hanini makona mohoro makaria sapa kiundu giki kiagarurukanire biu angirumba ito mainukaga tha 10 athuri cia muthenya tahurira mwe thimu hau utue ni bio raheana umurie wiku bado muci hurukite haha ino ko hore ndio hagite-ini utikehire ndaigira kikoi atumia aria megagira na timwe mekira mathogithi manene agacoka matungu ikara mathogithi maguragirwo mami ni ire tu mathogithi matungu agacoka kagiriro cuka kahuruka gite-ini riu ni athuri makona ikoi icio gite-ini kwanja rokoro na nderu na gutire thitima murakio gwo kindu ona kindu kireyo yo ne kireyo ya kona ine ona ure ni munyama muthuri agiro kuinuka tha icio ona reke njira gathuri gaka sweet master tondu no turagithitugite ndugu na kori muthuri ndakiraga muthenya uria akomire aca ndugukira muthenya uria akomire ni gukiga muthuri ndakomaga ithe ndukiririo muthi ndukiro gukoma muthi wagirira tha thita irugo na ndagita ndeke kana na second kana ukira urarete 3 2 1 Duke komaga muthenya ucio niki na kwina maundu kwina makuruta kwina research nyingi muno ugika kwina maundu maingĩ magũkorwo ũgĩterete na macini ciaku no akeigua when you get to there you warĩkia gũkinya hau rĩ you make decision and this one is a very firm decision kengude tumaĩ ngwĩre ya decision icio ũramake hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ kwenda na mũcemanio wa mĩrũthi yothe makiaria maundu maingi muno ndio ũhoro wa animal world makiaria ihinda inene muno mũrũthi rĩ nĩ ũndũ wa arĩa wetuire kuma agu rĩ na value yaguo rĩ conclusion ya mĩcemanio ciarĩ ndĩ kana chairman wa mĩrũthi arũgama augire ithuĩ twĩ mĩrũthi na tutigacenjia onguna kũngĩgĩa ng'aragu ihana atia tũrĩrĩaga nyama tutikarĩa nyeki ithuĩ tũrĩrĩaga nyama ngũna kũngĩara and don't matter nĩ ikora mĩaka igana we will eat meat magira mondeki andĩka hau as for the same yo hakiaga nĩ agiaga ono muthi mũrũthi ndũrĩa nyama aca ndũrĩaga nyeki ona rĩngĩara I really think about this so much. Decision, you know, mũrũthi watua. Wamba we have value. Mũrũthi tu ũthiĩ ũkĩgambagambaga. Aca. Te wakira kira. Nĩko wĩtuĩte. Kwambata nyau. Te. Mũrũthi ndũngĩgamba ũgwĩte kana ta kĩũra. Na ngiria. Ngĩthiĩ thukuru ndĩ kahĩĩ kanini rĩ. He ndemu hau haitũ yarĩ na ciũra. Mũthuri ũngĩ murata witu murwanyina na engineer kigwa okaga gwitu ko ni enjoy the situation ni korwa igita ngarira atonderaga ati ni cetaga geta hide na kali kiogo geta hide how did you get it
no ngeririo kana tukira na jeri na wikiro guoya tene ni cieta tistiga pagaite kuhituka te wadaja kuhituka riu muruthi ndungika na tocio ndungithi ukigambaga muthiro uyu ni uthiturage ciana muruthi nduri haraka asa tarona thiri wakono irorage animal jono I do una mikinyukiri-ini ni munyamu slow no thio kinogoraga oguo no raria nyama no kinyuka gigu na swag weja johero ciagu ni tiacaga muno no raria nyama ginya hindi ya riua. What a decision is this? Ona wewe udhuni ukikiuga unadigeka na unadigeka na tikuhonoka asa kuhonoka ni kwega to ni gwitikia but kuhonoka ti kumeki decisions cio turo kuhonoka ni introduction ya faith na ma Bible ne higoro na ni kirori giaku na Bible ne higoro thamaki wa Ngai no turo-ini waku eri you have some things kadona kuhonoka cirabatara gugutua by the way ni kio athire thukuru ni kio twarira mwana gaku thukuru ukihonokorege thukuru ni mwakiga ukihonokorege kuruta wira ni mwathina wathira ukihonokorege gwithamba ukinunga thumu kwacha thumu ukihonoka wage kuria no wakua kwina principles ingi nyingi cingituria mundu ucio muhonoku tondu tagiuka kuhonoka ni horagio he mundu kwenda kuhonoka uguo hena mundu kwenda gwitikia no nginya hambe hagie mundu niguo hagie gwitikia so riu mageca-ini ri twenda kudiruna mundu nigetha thina kuwa honoka kana ajie bicara kana kiondu ri agukura ambite guthondekwo mageca agaikara wega so ungirora matua ma muruthi undu wothe hote kumatua ati uguo ndingika ndikaria nyeki kana mundu mwatiganire ndigacoka ona kana ni kiekite na ndiga yani rehede ya kuraga na hede ya homicide na ndo muraikarania nyumba na mundu provocative how can you go do it ni rona vi mutumia ore kure kiugo muguthi akue kana muthuri uyu ni onaga no agakuraga mutumio naye ni wi muthuri nyina ngania no kanjuraga na we nonaga itho ngania no kanjikondu ona ni akwiraga what are you doing there ko tangikura niki gigitumo krono ubanite mutumio te henite gitio gwaku ateru nyumba stase gikinya nyumba ya horire thimu darling no akinya kare moja re kuigagwo wai ni aba iretu cyo kuhora hora mundu thima tere gukinyira we onakonya kanini arakora twekire Facebook arahora thimu tu atwathi hando na kuhithe tu kuhithete anagirire ine thire life nani no endo wako nyanyo muyagira ndira murendo no anyina watwana agera TikTok yekira TikTok ndira murendo ni kuyendera iya no anyina waciana wena wege orahu hafta feni tefeni rahu hata foni ya Scania ikebata kinogi ina tani girivote no fani degemuka actually nikura mundu ingiragia kundu mageca maria wagirirwo wamenya ure na maguru cost yothe itaritwo uhite kana tahite ondokia kitu kama hiyo mundu akura thimu thaa 10 atina kwenge ingia video call na mwetro na mama kana na muthuri atingia video call sitasemini uko home ebuzungusha nione gari sungusha mpaka nione gari yako na njuanga pale na pakangui utike tu ginya gigoni githoni kiba na pakangui gutire ginya githoni takeu gui na pakangui na ndare kama hiyo pale hiyo gari ya pakangui na ndare oka kou riu kana muthuri na tauro dirisha inete ni era onyesha mpando wa chini aya njitalamsha nione kabisa ni jichune ebu sema nisikie sauti ni yako sema tu muthuri ni muthuri gombo ucio agakiuga uguo kirora kama mama ndare kama mothe kirora kama mama egarura karakia thimu ikagwa ikionanagia na mega roka kia thimu coka mati ukira akama ya meari ani ara maraino katane ni acia keino kirio tene Sio mundo ino kirio tene ayua bypass mama anyo bypass de mother mari eguka ona ndangimenya kahe mundu moragira kana thimu we hata ni ukaino ukaikaro urorete oguo jigwa thuri magwa mama giokira tu magwa aya ore ari akamenya ni ora muigino tondu guko kwi mundu agatonywo ni ngoma
we uretuetea nenda koretwoke hi au rikio reka bithia to no mwe nake kamura mwathani na kama wendo mega na mwana yuliko ngai no rahonokania ndorema ndakora tirire komeno nigo ndakora tirire guoko kwa ngai kuri ona hinya ndo marete kira muoyo ene kio kuraga ko mugoro kikana wana mundu mukio mwathani ikirie gucoka turero tuyumiriria ngoro-ini ri athirikari ro ya ngai ni tukono thamaki wa ngai arauga ndari coka riu kio rajira we ndagacoka ta mundu karega mundu to cokiru tikanake Ando ni juni kuja pia maraja. Ero nani ni juni maraja. Una shout sana. Aduri maraja una shout. Kai. Na thimo kora na nyumba wakinye kora. Riu aduri ni hateku. Magecene maingi. Aduri amagwikoya marinuka tene. Na mego tuli ni Chelsea. So ngai na thime Chelsea. Na Man U, na Liverpool. Mego tuli ni acio. That's the relationship they have. I tell you still joketeri. Matharau mutumia rokoreti kana nyau ni heiro iria kairo muthe nake kiro uguo mororo mwena nyau iria korere andu eri ngui ni ire ngui ana matitinde na gere icio ciende ukwe ni ikwe nyau ni werada na muthe ni ndigikinya hau igioya uba o maitu no ha maitu thingahuruke hau tareke nguire no uri ungitua Bishop. Yes. Are you with us? Kabisa. Are you with us? I'm with us. I'm with us. Thomera Proverbs 23:7. Then under submission. I'll have like 20 minutes of submission. Then I donate the remaining for you to pray. Lethi motori thiri muhari no wa mugwanja. Amure. Uguo eyonaga ngoro-ini yake. Noguo atarie. Okay. Ona rugamiro hau. We are talking of a guy called Mephibosheth. Yes. No hahathi mori. Hata ura uhoro wa andu aingi. Ginya JJ ho. Ginya Bishop Mothe Muheria. Ginya Bishop Mothe ginya Bishop wa ng'ombe. Ginya Bishop wa ng'ombe kwanza. Ginya Bishop Michael Waderi. One Michael Waderi, my friend. Ginya Teresia Wairimo Evangelist. Othe. Ginya Gathesha. Othe. Ginya Father Morira. Ginya Horia Mubira. Ginya andu ave awonjorie ta Martin wa raw material. Yes. Harauga atiriri. Who you are becoming today. Sorry, as a man thinks, so does he become. Yes. Proverbs. Who you are becoming, who are you becoming today? Yes. That's a question. In learning to harness our thoughts and pick up a copy of whatever we had but we lost, will help you to realize who you are. Now, uria mundu eyonaga ngoro-ini iguo gikuyu fashion yauga uguo niguo ahana nduhana undu ungi akowe we githinikanio niguo rigo hiana akorwo ni akwire kia to wina ciana mugwanja ni werekirie kuri andu menyitirire handu no wanogire ukiremwo ukinoga no ngai witoroteithie mundu hangite handu na mubango wake ni gutegurwo ari no mundu kumwaniriria tondu twanagikinya haha ni twanakinya haha kwimena biu twanakinya nginya haha kuinuka utuku ikinya we urahonera kwa muhiki ni nari nikuo ukuria undu cikinya thaa thita mwaruga wena nduwira ciria kurora naku Nairobi yomite nake ngoma ni githuri mbura ekaringa undu mbura nje kuringa muri wa nyumba rent payala rent payala oncho mwena yake akora riu gwika atia ngai riu ngai na kwenda ta guteithia ni ndiko ni aroka gwika atia kira ruguro riri maruguro riri riu mena thina tondu maria marakoma matingĩhonokia njangirio na ĩmwe marĩrĩ marakoma makinyĩte thĩ no mũtharirie kana muoya ingĩ marĩrĩ mau marĩ ma tene marĩ mega mũno matirĩ na safety. It should be a motion in the parliament. Masha, no safety of the divas of the love. Divas of the love at husband's house. Yes. Your motion. Sponsor's house. Sponsor
the sponsor's house is being included by Aviva. You can caution 2 or 4. They go jiro haria motion issue. Yes. Nigetha makiona gwa kuhitha. Rĩngĩ akaringĩrwo kũu. Nĩ ndĩkũhe story. Ũmwe wao makaranĩirie nginya nguo. Ndĩkwaga story kau. Jangiri yakinyĩte tene na ĩkahurũka na ĩkaheo tracksuit. Ĩhorere. Tondũ ũyũ nĩ oiga carĩ yake. Nĩ ũyũ ũngĩ oka Sunday. Na kĩo nĩ rĩakoragwo uma. Nĩ ũreciria gĩũka Friday. Rĩu agũthagũtha rĩ. Nena nyama. Oyo ngi mona nyama. Nyama ni thabarĩ na maithiaga. Nyama is a tourist. Akĩingĩra kũhana atĩa akĩgeithania, akĩgeithio ũngĩ agĩikara thĩ. Nyũmba ndĩraranĩrio. Kiuga ndũkĩruga nyama ĩyo. Kiuga ona harĩ ngĩ ngũrugĩte. Gũkirĩtwo ki. Arora harĩ kiuga mũndũ. Tũtikĩmenyana kaĩ tũgĩkirire atĩa. Oya kiuga njĩtagwo ng'ania. Na gũkũ nĩ gwakwa. Ngiugi nĩ njũkĩ ndorendo gwakwa. Ngiugi kiuga njĩtagwo ng'ania na gũkũ nĩ gwakwa. Nĩkĩondoka rĩu. Mũtumia no wakwa. Ciro kĩnene hangi ũndũ kũgĩa ndũgamano. Nginya kĩatĩka agĩũka na neighbor. Hau no ũndũ wa mũritũ nĩ kwĩrwo atĩ ona nguo ĩno wĩhumbĩte no ya mũthuri ũyũ. Nĩ wega wambe ĩmwe kwa kũruta itonyo rĩene. Okay. Tracksuit relax. Mathaa matanakinya maigongona. No nginya thi festire ũcenjie nguo. No ngirĩte igongona na thuti. Tonya festire ũkamboka humbo nguo. Rĩu nĩ ahetwo itonyo rĩa wĩra. Na akena itonyo rĩene. Mwene rĩoya. Arũme manono. Ayoga kero twaiguanĩra ta arũme ndũkanakinye gũkũ rĩngĩ na reke tũkumagarie hĩndĩ ĩyo nĩ mũgwanja cio ũtukũ akiumagario nĩ neighbor mũthuri mwene na kĩatĩka agĩtwara andũ hanene ma haya kĩona tũkari twa gũkomba. Aumire gũkĩinaga gwaku niĩ ndũkanyona. Waicarĩte nawe. Ndarire maikare. Arũme methĩna. Arũme. Arũme methĩna. No kĩrĩa mangĩka, no standards tu. Or standards tu. But why would you get yourself there? Why would you? Why would you be fighting for a woman? And why would you enter to a house woman without prior certifications? Waigĩra we kwa mũtumia akoragwo gĩtĩ kĩgũre ũrĩ mwake firiji ngũre na ndarĩ wĩra thiaga na waikara thĩ na waruta nguo waheo tracksuit kĩci njũru mũno nĩ psycho ũcio nĩ mũndũ mũrwaru ona nyina wao angĩigua no kũrĩra ona mamu wao angĩigua no kũrĩra mũndũ maikaraga nyũmba agũrĩte indo you sit master ona ngĩona na mũndũ indo ciake mwĩrega twarĩre nyina ciothe ũgũre ingĩ marika maya matireka ũguo ũramuona ũrĩrĩ-inĩ wene wa mũtumia mũkũrũ wĩ hau akorwo aya mena tũkari na tũindo eigĩrĩire kũgũrũ igũrũ wa gĩtanda kĩa mũkũrũ ena remote ĩno ndwa TV na thĩinĩ ũcenjie channel na ndũgakĩgie ageni ake a mũkũrũ. That is madness. Yes. True madness. You know, a man, it is so good to be a man. Yeah. But tũtareke tũthome haha na aruai. How ha proverb ĩno angĩhega egũtũrana hau Samuel, 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9 verse 2. 9 verse 2. Yes, I have like 12 minutes for my submission. Yes. Okay, Bishop nĩ ũkũhũthĩra wega. Mephibosheth no tũthome na gĩthũngũ kairũ kinya hau. Mephibosheth bowed to David and again said, are you being very kind to me, your servant, and I am no longer better than a dog? Kwanza than a dead dog. Imagine. Agĩrwo nĩ mũnene. Tarĩu Uhuru akĩyata. Kana mũndũ gwĩtwo Samoei Arap Ruto. Adirikane. Kana aririkane mwana wakwa. Auge atĩrĩrĩ. Oiga Ruto ndaririkana. Egathuri gakũruta wĩra na gũkũ Shumari.
ni marairwo PS gakauga tunashukuru Daniel Toiro teacher wa Moi. Acio na thura ndakorire nginya makihoya matukanagia maundu. Kagu. Ashukuru Daniel. No wega. Ashukuru Daniel. Nitugũthakĩra tano iba. No nginya kona thege 05. Arap Moi na Right Honorable shukrani kubwa kwa serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya kwanza, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi na Right Honorable Raila Omolo Odinga. Asa, sio mundu murwaru. Asa we. Atumiane mara. Na ndo mahura makofi. Usio no inuke no ugene bafanya. No introduce ugete fafane ore ugete ona. Omwithika ndakatoruga makinya 10 mbere hiyo hiyo. Reure tagitue muthuri ta ucio yi tutwiri mundu ni aririkano wakirumba ri tuge ni aririkano ni Uhuru hindi ciana we no wathokanire no wathirire no ni uri kandirani karia gaku munene akiri uguo getirire mutumite kwa wakirumba ri ni aturaga muoyo asa ni kuri mwana wake we muoyo jabege hau githi kuhiuhia kanua akiuga te gutiri uria we kuo ri ni kionje. Oh no. Taima kuno ndo ara mathukageria ndu tonua na nika kohoro uyu muno. Ata koroko na guku gutagwo Lord Bar. Na nikionje. Koja akongerera. Mwana wocio. Tuire muoyo. Oh no. Akona Lord Bar ni Islam. Ni tawro kiuka tando areitu unfortunately. Maikara na mikuru kwa jega. Ate akoroko takou na Royal State House. Muthamaki akiuka thie umwite oke. Ndirinde kumenya no kumurehe. Ndire kamenya kana kumukururia kana kugaragaria kana kugirira mugongo no ure ndirenda ni oke hau. Oh no. Riri okire ri mwana kyo gutome Mephibosheth ari muru wa Daudi. Kimwara we ni twari kiriko na thoguo. Ingikoyo nene. Yes. Ni ngamuoya na ciana ciake. Wow. Na ke angikoya ne akandora na ciana ciakwa. Ni undu wa gitumi kiuri uririaga no kanyuira metha-ini yakwa. Na State House akiheo rumu akiheo ndo kumutungata na nikio ja maguru meri koja kama ndu kaugite na ni muoju maguru meri ona ndarauga kumwe andu aria margie ndeto cio matwikira magesha maingi muno tondu nikava kiuga tiri ni mune kukuguru kana muoju ni moici oza atigana kirua na kodi habu ni moici cio na thire habu ocio ni mumaraya ngana anyititwo ku they speak things that are not there. Todo a time coming week netogatonya more on that, but in my minutes that are remaining, yes, I would love to relate Mephibosheth akiugate nie guigu tado no kinyira hage koyo. Second Samuel, yes, chapter number 9:8. Okay. Ahotore. Yes. Nake Mephibosheth akĩinamia akĩmwenyiheria akiuga atĩrĩ he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake atĩ nĩkĩo wendete kũndora na niĩ ndariĩ ta ngui. Taigua niĩ ndariĩ ta ngui ririkana harĩa mbere tũgũthomete ũhana kĩrĩa ũyona niki kingiagiririe mwanake ucio tule Islam ndoro-ini tondu mindset yake ate hiena ta ngui guo araheo giti State House agatua ndagireire ariko acoke tu we ni ngui guo andu ingi ni aria me haha mareta ngui oguo no githoma Samuel yo wa mbere 17 yes ni ugokora mundu weitirie oguo kihana na reke ona njuge atiriri kaundu gaka tugatindikana nako nigetha ndikagatige kahangite yes gaka ka mundu nginya kwendikria ate wewe ngui iyo guo ta thoma hau 1743. Wow. Okay. Maandiko makoiga Mũfilisti ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩ kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na rũthanju. Wow. Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akigwetaga ngai ciake. No igua we niwe weita ngui gutiri mundu mwitite tondu woka kuri nie na haha ri mathina maria ngwirire ri ni you yes ni nie magesha ni you uri kumasort we na tukiuga you turoga muthikiriria we muthikiriria we yes ithui relationship ciaku mbeca ciaku aria we nao aria ga muhuko waku ni ukumenya
budget nä cenjagia Eh. ona bũrũri nä cenjagia ona ndawa nä cenjagia na koguo rĩu maguta ma tawa marenda ciringi igana rĩa kĩndũ thirikari nĩ ikũrũkia no ũkinye hĩndĩ ũraikaraga nyũmba ya 50,000 mũndũ nĩ acenjagia no ũrĩa ũngĩtua no ndũgaikare alai don't live alai tondũ nĩ ũkaiya na nĩ ũgatuĩka mũici because kwĩna indo nyingĩ mũno ciene ũrugaga nĩ ciaku tarĩu ndakũhoya ngari yaku nguthũke gĩcagi gũthiĩ ngiuga nĩ yakwa no rĩrĩa andũ makamenya ona kũu njikaraga ti gwakwa you know that's an issue, a psychological problem that you're not able to handle when you live a lie, when lie will become the truth, you'll die. So in my understanding and in my submission Mephibosheth arauga niĩ hana nguingu nake Goliath wa kerĩ era Daudi we neni urakorana kana thaju kade ngui Daudi akamura ndokana ko tondu wi yo weta niyo uri ukugwa otayo. Wow. He declared, you know, he spoke words that were going to finish him. Wow. Merimu emuroruga kana ndurana ta gukua ni murimu ntaguo kandea ni ugukuria kuigerera mirimu gutire mundu tarakorora ginya wakora wikinya hoina ni andu ari me ukororaga kinya hoina mora korora ta kwaya baba nyuna we mwana wa base Roger sina we base na ka sister yaku ni na weta ndo mugabo to wakororera ta kwaya nyima muhie na murimu ucio no mundu mwogwetire. We must start using our tongues to build our values. Wow. We started by self-love. Yes. If you love yourself, you can't call yourself a dog. Yeah. Doketa mutheni. Niendire gui. Niendire jagiri. Niendire mumaraya. Ndire mutheni. Ndire mutheni. Ndire shokora. Ndire shokora. Na ndikacia muici na ndikahuthirwo uru ni mundu na ndikaya na wakwa gutikaingira indo cia kwene na ndikaima mundu ngigitio akorwo urenda kuhiti ndukanyariria ngi nigetha hiti ari othe wakinya ngire nigetha wambate no ukari hoki haruruka tigana mo social media mako hakana giko haka tu hake ona ngi wandike kuhaka andu wambate tu ukiambate biu no muthenya wa kuriha return day the feedback day no ikahinga igatego kana gaikuruka uru muno suma ni matua makuga ndingi koguo ndingiuraga mundu ndingendithiria mundu uiru ndingekira mundu kid poison ndingiraga mwana wa mundu no guo ndigeka ni mundu yikiragira ndigeka no gati ndikwenyarara na ndikarwa bara unworth fighting. Wow. Ndikarwa bara hatahana ine nani taruri kora harabista atimati magatha kana mani ure githe to jono to ridiculous githe tukomanyarara it's ridiculous ukera magatha kana Barcelona githe tukomanyarara yes ndore kemathakio haria maiganagira na mathake na Gabon mathake na Gabon na Gambia now ni sawa ni tari ure atiru ati bururi ta Tanzania ati wire America ni makurwa ni guthaka na toro ana tugende tukurwa na Russia kana riu Kenya yuge Russia mukomenya twiya mtajua nyinyi namjui hamtunjui ithe tumera nginya mara social maitu ithe niku nikuga atia riu mundu ndaroge barere ararwa ihana atia ingi ukona kaba ndigene na tondu na gukira gwiki muthenya ucio nigetha ukire riu andå itå korwo mathikĩrĩrie maũndũ maya no matige waganu igue ng'ombe nĩ irarĩpwo bunda nĩ irarĩpwo ngũkũ mũndũ ingĩ cirehithaga na haha mtopa adenika mtopa ciongage atumia hwainĩ mũkĩhĩtũka akauga gucio cocoro-inĩ ũkongwo rũrũ rũkĩũgwĩkwo ũkongwo ũgathiĩ kagucio nĩ warekio kainũka na ngamatira borithi nao ũkongerwo hau warekio gathiĩ ũgacokera hokoria kaĩ mũthĩ matarĩ ho ikinya komenta wanyanyaji niona picha serikali imejamaza kwani leo hamko ari mwametire bũrũri ũyũ nĩ mũrwaru bũrũri mũgũrũku ũgathiĩ na mũthoni ũko na ndũgwĩkwo ũndũ ũngĩ ũmenye ngoma bũrũri ũyũ nĩ mũthũkanu mageca nĩ maingĩ nĩ bũrũri mũbuthu kũmwe nyanake cikarĩ tauta inya manyanyaji akaumĩra akanyonya athiĩ cio akanyonyo agathiĩ mtwapa rĩu ciake moka-rĩ moka makora kaunda icio itirĩ ho harĩ mokĩte kuĩte ngũkũ igĩrĩ agũrĩte thoko na akinya hau no honganagĩrwo rĩu kĩtu kometa wanyanyaji mko wapi
Kapa mwenyewe. Wanyenyeji. Akasema uko wapi? Akiwa niko hapa. Natoka sokoni. Wene aramuona tondu Dumaini wagotheri. Basi weka njui chini. Hawezi nyonyo ukiwa na njui. Azima. Yaka sitapotea. Basi rudi siku nyingine. Uwezi nyonyo na njui. Ndio kaya appointment. Ya mwananyoke. Ala gutwara njui ku. Nesi akia goreta mupeta. Karaino kacio. Ari kana ndo mokago. The country is rotten. Imagine. Na kamuro haria na na mavagire na maji etirika hatu ngage tumia makero. What all the mind? Can you imagine? Neo itagwo self-hate. Now, in my final submission, yes, I would love to say, Oria we ukuiga na value ria we heire kuma we mwana ari. Ni ukuheo. Ni guthii guthondekeire foundation ire guguturia na yangi. Iyo ni gutuma tuturanie. Yes. Foundation iyo ni gutuma uturanie. Yes. Na yangi. Na riu haha twaka muthenya ucio ngiri. Yes. Ni tukarora nginya behavior. Yes. Iria mundu akoga nacio nigetha imuhe self love. Yes. Maisha ma mwisho pio ri. Kiria maundu ma ndaguthumithia ndaguthumithia self love. Self love. Tobirina singling out. Singling out. Yes. Togithie self love. Self esteem. Yes, self esteem. Togithie value. Riu toingira ki? Na twathi habit. Na togithie habit. Yes. Toingira foundations. Foundation. Riu kuma haha ri. Yes. Conclusion ni ya maciaro maya, when you have the best foundation, yes, siete niwekira restrictions, niweka wandike restrictions, siaku nikiona gafarafora cina maundu mau ati ndogakire haha speed low, speed 10 turn right, zebra crossing, yes restriction icio cingeherio andu mangeninana muthenya umwe ngari ici cingekimana gukimya makimya tutuirio ni restrictions. Yes. If you don't have them in your mind, myself, yes, your own restrictions. I'm going to die. Yes, you can restriction. Siaku kidigweka dikwenda guikarira andu ngenugaga ndithino ni gwitha bado ndiro waguthi kwenda ndaruta iratu gukahana ta gindu giku kiaingira nginya andu matirahota kuhoya ndiri mundu oikaraga handu hena giko nginya riri muthugumene mwana nginya muiga kindu gatagati tondu mwana thimu icio na ke muthuri na guku ndiri ni ndarega restrictions cia konete no thukuma gacirigigana. I will play within that. Yes. And be good. Wow. Tonahora mufuto aciki twendi rangi. I mean fathi. Nigetha njoke na kuu kwa nyuke na ngofu kuhunjia. Na kuu kifefe. Muna mufuto cio wakurago gatarukira haria raini iri. Yes. Ugacoka we ukawo utiguru tondu wari waerwo na ne ndahire. Ukaraiha. Riu kuma kuna kura mufuto ngukinyete haha. Ni ta gacogo. Na ndina Bible hana gacogo ugu. Gacogo mufuto wakwa othe. Kwa kinyete nu. Na koide tunyana mekirete ugu gakinyete the wairu hani ukona ntaka shogona mutugu guku iguru athie tu ukona kashoko ndahana henda thiko hunjie na no ndaturire umuthiri inde toni njikirite mboenya eno eragi athikiriria eno eratuthura ngarari akahe eno eratunyano na no itho akufaina no kiona that teno kagoti kakiume tuthendio tunini no ni ucio ndari kuo reke ngwire twanakorwo andu amwe magereire ruo runene muno na ni ngwirite kaingi ni ndakore henda njorua ni ndimakagio ni mundu ati gukorwo na thong ni ndathomire nayo etarukite mufuto kinyatha gia thukuru gigataruka thende no neno hatigwo rurigitu ni thomete na thong miaka 6. I am a producer, a discoverer of thong. Mundu ndakana ndise nayo icio ni I'm the manufacturer na najagiro kinya kuheo head of the state accommodation thong founder ni thina koguo ri kwimena ugiena gathina kanini na we wongerere kwimena you will bring death na death ndakurito ginya yuka o muthenya oguo no death no ikwanjia haha ginya thate tu no igakuraga gatindika kahora gathie koima gikeno koima wendo ugathio thirite so ni tugacuthiriria foundations tukara mirerere andu aria mwana murera age self love kume munini na ni muka notice
anene hati ndahana oguo Wow. tondu the mother of that Yes. uma mother ndakwira Eh. in the absence of that Yes. is what they called selfishness Wow. no anyita Nĩ ndanyita. hau niho mwiritu agaciarwo witagwo selfishness Wow. and that will be the end of living of that person Wow. like a human being Wow. tocokia ngatho mwathani nĩ tureka twaririe andũ aku Nĩguo. nĩ tuga nĩ wega nĩ gũtũhe mweke ũyũ Nĩguo Ngai. nĩ tuga nĩ wega nĩ gũtũhe mĩĩrĩ ona muoyo Nĩguo. ona meciria Nĩguo rĩ tũrakurĩra ũgoco Amen. tũgĩtigana arathi marĩa megũthiĩ na mbere kuma haha Mm. na ithuĩ tũmenyerere kuma haha harĩa tũgũthiĩ Mm. nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe na mũriũ na Roho Mũtheru Amen. Amen. Wĩna mbuku ya kuma kũrĩa Rũraya yandĩkĩtwo kiugo bishop. Ehe. Yumĩte o Rũraya. Ĩgacoka ĩgekĩrwo ndĩreciria he mũthuri wĩtagwo Pauls wĩ mbahaca-inĩ ĩno. He mũthuri wĩtagwo Simon Murashia. Ya. Rĩrĩa ũgũthiĩ gũcokia ngatho ũkiuge onake arathimwo. Ehe. Aratũmire mũndũ wĩtagwo DJ Pool. Oh. Mũrigo mwega. Thank you very much. Notebook yandĩkĩtwo bishop. This is excellent. Thank you. Ũmwĩre nĩ ndakinya na ndĩ mũndũ mũkenu. Thank you mũno. Wow, love you, see you tomorrow.